na njira mikore no atiriri there is no way ungioka kamera ine wihuritwo ni uhinga wi president wa bururi wire aciari makanie ciana cio batigie na mitugo na harikia kuga uguo microphone iyo ukahengera gitoi kingi hau gikaruma aciaria hau ati sijui kuma zanani atwire mikore no ri magioga video magika waganu ri gatoro igotire maigaga atia maiga ni photoshop maiga sio mimi huyo tuko maigaga icon makanaga makaiga tio ri thaico reke ro ithanduko urakiuga ni meneki mundu witwa na mundu witwa Kenya Njui hatiri rume guteithia bururi uyu anda William Ruto hatiri change one mo mekurehe thini wa thirikari ya William Ruto ni mavetwo muthi ni mekureithio kiapo ni mekuingira mu ofisi macio marakiheirwo tondu matingigethura mesara na muno gutire mundu ungithura federa we ni ugukua na professional yaku ikinye muthia ni tondu wa mehia ma mundu ungi na nikio kuona andu aria ogiri ni marathi makirizainaga why tondu wa ile ofisi ino kuringana na watho na mutaratara ri hau ria fatie kutira Kenya wira no drahe we yathi wa kuruta wira ofisi ino uria fatie we urenda njike maundu na kuringana nawe jagarare mitaratara muthenya uria ngekoro gwati-ini ri nini ni ngathie kwoho mutumia wakwa kire thina mena ciana ndi njera ri we wakorwo we state house president na no ike kimanisho mwa no na ngemuikia by the way andu aitu tikimani turatetera tondu kimani afatie arutwo thurwari ahuro ifoko endeli wanyita afatie komio handu ta haria arutwo thurwari ahurwo na nyahunyo itina ndethi nundu wa mehia maria mothe ekite magukorwo akihuthika ku make sure ni amenithia andu aitu Yes, geithika muno murori witu okuria guothe uratwirorera ri na ngatho cia mwanya muno ni ugoka kwirorera muthenya ungi mwega wa umuthi na nitwoka ha nigetha twaranirie maundu meri matatu megie bururi megie siasa na uria bururi witu urakigariura ni tuonete maundu maingi muno makiyumiria na tukona ma minister hena marakirenda gutiga wira tukaigua mundu kineta kimanisho ngwane yakirutwo group-ini cia WhatsApp na maundu maingi muno makoretwo magithii na mbere bururi-ini witu wa Kenya na gitete tabaratha yote tinekio tukite ha turunge meri matatu kuria muringi muthiore tukamwira ma kuria mutakinyitite wega tukakimutaurira na maundu maria mutakimenyete tukakimuthomithia nikio twi haha nigetha tukorwo tukirania ndimwe ni ito Karanja wa Gatua ni handu ni ha Chuma Moto TV na tukirina mundu kigene ta DPP no ndirenda akimugeithie no gutunyitira muheshimiwa ugeni yes ngatho cia mwanya mwiroreri witu wothe ndage kunyita ugeni o ringi nitwagicoka tugikorwo tukinora na maundu mothe megie bururi tugate show ino ni ya gugikorwo tugikoi educate tukakuinform na haria twakina thirikari ikigomo ugu tukamicokia raini na tutathiete na mbere muno tugitume pole citu kuri andu othe a California kuria gukiri na disaster nene muno twakihoka Ngai ni agithie na mbere gugikorwo akimarora na aria magitete indo ciao tukimere pole muno yes mafans ni twi mafans ngina ku mafans maingi muno nginya ku California ta mundu witagwo mafans ni ingi muno a California na tutume pole citu ni disaster nene muno na tukakihoka ati maundu mothe ni magagukiagiria Chuma Moto akiroraga mafansa na ku ndakere tugikorwo tukigeithio ni mheshimiwa na agitwire atiriri nginyagia thaa ici tugikinyite ku karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Juga dikire na uru kuma kweregana mwiroreri witu we kuri ori thiini wa bururi wa Kenya na diaspora juga witu no thumbi na huho ni na family yakwa Ngai ni atwikite wega tukoretwo tukirorera maundu ria maragithie na mbere o tugithomaga o tukiwigaga niguo na ndigire ndiragicenjia ritwa no ni Isaac Mugai kijana msafi na ndiye ndirahagurwo gitigia chairman wa New Gema ndikire na kio nyitireire wega nginya hindi ria Ngai agakenda undu ungi yes chairman ria muico twakuonete mitando-ini ni wakirie mwaki munene muno bururi wa Kenya na turigaine mugicina nituonire ni mwacinire na ndiwe kiu muthenya wa Thursday kiumia kitu kuniguo ngweci atwirigaine by the way twakire kuria mwena wa Rari ikoragwo i constituency imwe ya Kiambu gwiciria ni werigetie urorete mwena wa Naivasha na twakire ku na kiria na mbeu njithi awa mwena ucio aria makoretwo makirumira show ya baratha na aria nao makiugite nao ni mekuingira thiini wa batoni ino ya itungati na twina declaration ine muno twekaga ya kuonania wathani wa UDA andu matirawenda
na gukionania ithuĩ twĩ ta bũrũri wa Gema rĩ nĩ tũrĩkĩtie mĩhang'o itũ kĩama-inĩ kĩa UDA na kĩhiko gitũ na Gema na UDA nĩ kĩrĩkĩtie gũthira gĩa kĩũteti hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie kũu na nĩ ũkĩonaga maita maingĩ mũngĩgĩbaile divorce na mũtumia na mũkĩrĩkania no kĩhiko gĩthire rĩ nĩguo ona indo ciake nĩ akĩgĩraga na akagathengi indo ciaku nĩguo kĩhote kũmove on nake akĩhote kũmove on rĩu ngwĩciria tondũ tũrakĩenda kũmove on twĩ ta bũrũri wa Gema rĩ na Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo agĩtua nĩ ũtũhe mwerekera rĩ twakiuga ũrĩa ciana cia Israeli ciarirwo nĩ Musa mũthenya ũrĩa Ngai augire nĩ ekwenda gũcemania nao kĩrĩma-inĩ rĩ Musa amerie thĩ mwĩtherie nĩguo mwambate kĩrĩma mũthiĩ mũgacemania na Ngai wanyu na mũtingĩthiĩ gũcemania na Ngai wanyu mũtetheretie rĩu na ithuĩ nĩ tũrakiugire twĩ ta mbeũ njĩthĩ ya kĩrĩma atĩrĩrĩ tũtigũthiĩ kwambata kĩrĩma tũkarĩrio nĩ Musa witũ ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩwe Rigathĩ wa Gachagua twĩna maroro kana twĩna gĩko gĩa kuma na nja rĩu tũrauga tũkwamba gwĩtheria na tũhata gĩko gĩothe gĩa kuma na nja kĩgiĩ ũhoro wa UDA nĩguo tũgĩthiĩ kwambata kĩrĩma-inĩ tũgacire na Musa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ rĩ tũthiĩ tũrĩ andũ already so far makĩambĩte rĩu gwĩtheria nĩguo tũkĩmenya nĩ karuti karĩkũ kangĩ tũkuoya ga kĩũteti twĩ ta region ya Mount Kenya and that is why twakĩrĩ mwena ũcio na tondũ andũ maraiga nĩ Agĩkũyũ mararuta mĩtugo yothe na kũrĩa Kitale rĩu hena mekire worse than you worse than us mathiĩ marathũkangia ofici cia UDA marahũranga na marateanga itĩ nĩ inyuĩ rĩngĩ mũrakĩma influence kana nĩ inyuĩ mũrakĩ influence tondũ kana nĩ inyuĩ mũrakĩrĩ kũu bado ngwĩciria kũrĩ andũ makoragwo meteire njata ethario no ithuĩ na tũgĩtharagia njata rĩ particularly taniĩ tondũ mwakĩnyonire rĩ nĩ ndĩ cati ndatumithĩtie hĩndĩ ya campaign cia UDA tondũ ndakĩrĩ amwe arĩa twagĩtongoragia kĩrĩma na twakĩonaga ta William Ruto takĩrĩ na kaũndũ angĩkĩra bũrũri twĩ amwe arĩa metĩkĩtie kĩoneki kĩrĩa twendagĩria no tũtiamenyaga nĩ kĩa maheni rĩu niĩ mathaga marĩa ndekĩraga ma UDA hĩndĩ ĩyo rĩ timo ndĩragĩtongoragia gwĩcina na warĩa angĩ nao maragĩũka na marĩa makĩhetwo anake na yuthi arĩa makĩhetwo t-shirt nao marakiumĩra nacio tũragĩcicina tondũ tũtiagĩbatara rĩngĩ no particularly in terms of the properties gũtirĩ kĩndũ tũrathũkirie tũtiahũrire nyũmba ya mũndũ nĩ mwe niĩ ndĩgĩtongoria maũndũ macio tũtiathũkirie kĩndũ na kĩmwe kĩa mũndũ no nguo citũ tu iria twahũthagĩra cia mathaga ma UDA tũrekire atĩa tũragĩcinire tondũ tũtigaciĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ na nguo ĩyo nĩ ndũngĩgĩthiĩ nayo hiki ndũngĩgĩthiĩ nayo kanitha rĩu ĩgũtũra nyũmba ĩkaga atĩa so njuge rĩu hihi rĩngĩ acio maragĩthire kũrĩa gũthũkangia ofici ya UDA no korwo marakĩonire kĩrĩma nĩ kĩambĩrĩria no marakĩamũkĩria no marakĩamũkĩria na njĩra ĩtarĩ njega tondũ kaba mangĩragĩcinire nguo ta ithuĩ cia UDA na maratathi ma UDA no ofici nĩ rĩu ti ya kĩama nĩ nyũmba ĩyo ti ya kĩama nyũmba ĩyo nĩ mũndũ ũkomborithĩtie kĩama ũguo rĩrĩa mwagĩthũkangia icio mwathũkangia indo gacĩra kau ndiendaga tũgethe mũno tondũ gatikorwo ge kega njuge andũ a kũrĩa Kitale nĩ mangĩronanirie marakara mao na njĩra ĩngĩ njegega ta ĩyo itũ njĩra mũtegũthũkia kĩndũ kĩa mũndũ gũcoka ũtukũ atigwa kĩrĩa ĩhĩ kĩndũ gĩakwa nĩ gĩthũki but basically no njĩra ya kuonania atĩrĩrĩ ona ũhoro ũcio wa UDA rĩ actually marekerie mũhũri ũguo Chuma arori atĩrĩrĩ ti Mũgĩkũyũ ũnogetio nĩ UDA na ti Mũgĩkũyũ ũnogetio nĩ Kenya Kwanza nĩ bũrũri wothe in general na nĩkĩo kũrĩa Kitale rĩ ti kijana Musafi ũrakĩrĩ kuo kwaria ma tondũ niĩ makenya no makiuga hii Kikuyu ndio inasumbua nchi hii Kikuyu ndio haitaki William Ruto hii Kikuyu ndio haitaki William Ruto aongoze taifa manyona nĩguo makiugaga rĩu tiri ndĩrakĩrĩ Kitale na ndigwĩciria he Mũgĩkũyũ no mũrarĩ Kitale by the way ona nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno a kuma kũrĩa Rift Valley actually rũrĩrĩ wa President William Ruto ndĩna mbeũ njĩthĩ kuma hũrĩire thimũ mũno makĩnjũria nĩ atona ithuĩ tũngĩka gũkũ tũkĩonania marakara ndĩnao nĩ ngũkĩmuonia nĩ mahũrĩire thimũ mũno na rĩu ngũrie rĩ ona mũgĩcina menya tonyo ma mothe ma UDA kamũrona Ruto ke mũkĩgu mũno ta 2027 angĩũka na kĩama kĩa UDA kana no gũthondeka coalition rĩngĩ ngine kana na Raila Odinga ahota gũthondeka coalition na kĩama kĩngĩ either hihi maybe ODM no ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ kũmuonia nĩ tũnogetio nĩ wathani wa kĩama gĩake nĩ kũmuonania atĩrĩrĩ particularly we nĩwe ũtũnogetie ĩmwe kwa ĩmwe tondũ UDA nĩ William Ruto na mĩkora yake ĩrĩa handĩte ithigari ciake cia gwĩka atĩa kũmũkabaga rĩrĩa areka waganu na tũkũmuonia nĩ twanogio nĩ kĩama gĩake na tũgacina mathaga make rĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona kĩama kĩrĩa kĩngĩ arĩgeria kũhiũha koguo ehithe oke nakĩo rĩ tũgeka the same no tũgakĩ boycott na ageria kũneana merchandise kũrĩ raia kĩama kĩrĩa kũhitha nakĩo rĩ
tukamobilize raia merchandise icio makareherwo ri tucemanie haria Githurai tucemanie haria Keno tucemanie haria Witeithie tucemanie Juja ciothe tuihũre kĩbiriti. And by the way, it is good to clarify that ageria kũhiũka aingĩre kĩama kĩngĩ. Me I can dare say it, kĩama kĩrĩa kũgeria kwĩhithania nakĩo to no nginya makaneana merchandise ũrĩa ũkaneo t-shirt gũtirĩ mũndũ witũ thiaga njega tonda hetwo nguo ya kĩama ya gwĩkĩra gũtirĩ maitũ ona ũmwe witũ ũtarĩ gacuka ga kwĩikĩria atĩ tondũ William Ruto ndaramũrehera gacuka. So tukaria nona nĩ tukamera angĩkamarehera gacuka kana marehere t-shirt nĩ tukamoni hatukarũngana ithuothe na mũndũ kĩrĩa gakorwo hetwo tũhũre kĩbiriti na hatirĩ kĩndũ kĩa mũndũ twakorwo tũgĩthũkia tondũ ũngĩkĩne nguo rĩ ĩtini ngũgĩka ũrĩa ngwenda gwĩka nayo ĩtiguo aigua nĩ gũthambia nayo aigua nĩ gũthambia nayo nyũmba aigua nĩ kũgũra gĩbiriti aigua nĩ kũhe ng'ombe tanuke ũrĩa kwenda gwĩka atĩa. So particularly the final twambĩtie tutirarenga mwaki ũguo hatirĩ handũ ekwĩhitha. There is no escape route for William Ruto whether kĩama kĩrĩa kĩothe arĩũka nakĩo ahena merchandise aneana kalenda gacira no kau na tokorwo tondũ ithuĩ bata itutinguo. Hena andũ maraugaga atĩ we nĩ kũrĩhwo ũrĩhĩtwo na mũno makauga atĩ no nginya gũkorwo nĩ Gachagua ũkũrĩhĩte. Ona nĩguo ndĩrendete gũkwĩra ũkĩ ũgĩtũgaire mbeca ũgĩtwĩre mbeca icio tũgĩtũgaire tondũ agĩkiugire we ndũngĩkĩgũrwo we nĩ ũkũrĩhĩte. Ngwĩciria Chuma nĩ ũnjũĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ niĩ ndihenanagia I shoot straight eka ũndũ ngwenda kwĩra andũ aitũ ũmũthĩ matoĩ niĩ Rigathĩ wa Gachagua ndimũĩ tutirĩ twaranĩria nake na thimũ tutirĩ twaria nake ĩmwe kwa ĩmwe tutirĩ twatũngana nake ĩmwe kwa ĩmwe hatirĩ handũ tũrĩ twagĩa gĩikaro na Rigathĩ wa Gachagua kana andũ ake arĩa mamũkuhĩrĩirie very close tũkagĩa na gĩikaro na no wega ngwĩre atĩrĩ DPP tondũ I'm very sure Chimamoto nĩoĩ record yako ya gũkorwo ngĩtetera Wanjikũ wa Kĩrĩma na Kenya in general rĩ ndamĩambirie 2023 January. I was so much patient twarĩkia gũthura William Ruto rĩ 2022 yothe rĩ ndiaragia ndambĩte kũmũhe nabathi athondeke thirikari yake no twambia 2023 ona video ciĩho thĩinĩ wa TikTok na ng'enda-inĩ niho ndambĩrĩirie gũ criticize mĩkĩre yake ya maũndũ na mĩtongorerie 2023 rĩ Rigathĩ wa Gachagua arĩkũ arĩ deputy president 2023 ũngĩũria Rigathĩ wa Gachagua nĩ aka impeachwo rĩ angĩakũria wĩna ngoma arĩ DNA William Ruto arĩ DNA Kenya Kwanza arĩ DNA UDA arĩ DNA mũndũ wa thirikari gatagatĩ. So haha wakinya andũ mambia kuona ta ingĩkorwo ngũrĩtwo nĩ Gachagua tarĩ we ndĩrarĩrĩria rĩ he kaũndũ ngwenda mamenye wega biũ na mathi matuĩrie makani prove wrong okorwo ndĩrahenania. Rigathĩ wa Gachagua auga kuma thirikari-inĩ rĩ niwe wokire mwena ũrĩa niĩ ndarĩ wena tuwe wathire mwena ũrĩa niĩ ti ndathire mwena wa Gachagua. Gachagua niwe wokire mwena ũrĩa niĩ ndarĩ wakuga thirikari haha nĩ ĩrahĩtia haha nĩ ĩreka ũru haha nĩ mũratũhenia Wanjikũ ena thĩna ngĩaragia maũndũ macio rĩ Rigathĩ nake aima mwena ũrĩa ongora mwena ũyũ ambia kuga ũguo ndĩreka atĩa ndĩrauga angĩgũcokia gwa thirikari no ũcoke ambia kuga ũguo ndĩraiga rĩ rĩu twahana atĩrĩrĩ tũtirĩ kĩndũ tũtirarũa tondũ ũrĩa ndĩraiga rĩ nake nĩguo araiga ũguo nĩ twambie kwaria na mwario ũmwe ũguo ona tũtonanĩte rĩ kĩmĩario rĩ na kĩmĩcirĩria nĩ twanyitana no hatirĩ harĩ tũrĩ twagĩa na gĩikaro akane mbeca kana akandũma kana tũkaria anything na kĩũria kĩu Chimamoto aroria rĩ atĩ angĩnjĩta atĩ anjie tũcoke thirikari-inĩ rĩ ndingĩcoka tondũ niĩ angora mwena ũtetera Wanjikũ no na ngĩgakinya handũ aigue we nĩ ericũkwo nĩ anoga acoke mwena wa thirikari rĩ niĩ akandigo haha tondũ ngũtetera Wanjikũ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo kana nginya mũthenya ũrĩa Wanjikũ akona kĩhoto gĩake. No na ũrĩa pastor mũrata wakwa aigaga atĩ mũrĩithia gakena ona nĩ ciaimĩra ciothe na niĩ ngaiganĩra na ngakena hĩndĩ ngona gĩkeno kĩa Wanjikũ nĩ kĩiganĩra na nĩona kĩhoto gĩake thirikari-inĩ na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ ha DPP maita maingĩ thirikari ĩngĩkĩra Wanjikũ ũrĩa arenda tũngĩũka haha kũmĩũria ki ona hatirĩ twakĩiganĩra ithuakĩra ithuĩ Wanjikũ ĩngĩkĩra Wanjikũ kĩhoto rĩ twakĩiganĩra tũngĩũka haha kũmacokeria ngatho na kuonia andũ kuonia thĩ ng'ima maũndũ marĩa thirikari itũ ĩtwĩkĩire. So particularly mũrũgamo wakwa rĩ it is about issues mũrũgamo wa kĩũteti rĩ nduohithanĩtio na individuality it's about issues na nĩ issues iria ikomeire mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ arĩ we niĩ nawe na mami witũ na arĩa angĩ aitũ matwarete igũrũ na matena thauti nĩkĩ gĩkũgucĩrĩirie ũguo gũkorwo we atĩ ũkĩenda gũtetera Wanjikũ nginya andũ haha makambia kuona
tawi muri nginya ni tutinda nawe nginya handu makomentaga atiri kuri urihitwo nginya ndikona no ko ni mundu nginya handu kona nanga no ko twatiga nake hwaingi baragia gathecwo kindu igio hinyagira hoiti no ni kiria gitumaga maybe nyone mwecimu atatarihitwo ni ati mundu ona tagacagwo nake ahitia eragirwo haha Rĩu maybe nĩ ho nyonaga. Niĩ titakwona ndũĩ tũgĩtinda nake na rĩngĩ gũtikĩrĩ kũndũ magĩkorwo atĩ makĩarĩirie. Gũtirĩ ũndũ tũkĩhithanaga, gũtirĩ ũndũ atĩ makorwo nake mathiĩte kando. No rĩu ndakwa comment cia andũ haha ta no mũno no ti ya YouTube. Andũ YouTube makorwo marĩega mũno anjekire maũndũ mega. Akahũra Facebook. Andũ a Facebook na TikTok nĩ maigaga mũno atĩ nĩ kũrĩ. Na maigaga ũguo ndakwa andũ no maige kaũndũ ro nginya wone wambie wone tarĩ. No gwĩciria mentality ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ atĩ for a long time tũtikoretwo na mũndũ ũngĩhota kwaria out of willingness aingĩ maybe maoni mundu niguo ari uria kuhana ri no nginya ko ni arihitwo. I guess that is the mentality ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo na he kaundu mabati ona gukiriba he muthenya twakemeire Gachagua na mĩario yarĩ mĩritũ mũno haha mweri wa December ũrathirire muthenya ũrĩa athire kũrĩa akiuga hena mathire turariha nĩ mũkũririkana twokirio haha na tukĩhũthĩra ciugo nditũ mũno na mata mũno kumukemera na kumwira gacira kau ekugere wika na ruriro tingimurumĩrĩra akorwo ekugera gacira kau korwo ni akindihaga ri na korwo ndikiri mundu wake wa moko ri ndingimutengura kana ndimukararie tuge ndingimukararia kana kumu question kamera-inĩ kana mbere ya muingi ikorwo ni mundu wa korwo ndi mundu wake wa moko no gukorwo uguo ngoretwo ngimu criticize onake publicly haria arathia kana tarora njira agatuika excited akahona taraima haria tuiri ngoretwo ngimu put on check muingi wiroreire na kiu no kindu kimwe gya kuonania ati I'm so much independent na basically nie ndikayuka Wanjiku utire mundu ndihite utire mundu ndihaga ndikayuka Wanjiku ha mwecimu tugithia na mbere ri ndenda riu tuigire uhoro wigie siasa na uhoro wigie bururi ni tukionete ma minister ni makeyumiritie ndikwe kana makiugite cigana ni ciakeigana turakionire nginya Justin Muturi ni arakeyumirie na aragikiuga ati maundu maria thirikari iragika ona akeye mwene ta minister ndaragikorwo akinyitanira namo na kuona ati Justin Muturi mwenyewe thirikari na niugite ni gutuikite ati gukiri na ma minister aigi na top government officials ni mararizainire mararega ageni mararega na angi makiheo wira matirenda what is happening in our government gore kadona ni kama head twali ha head twali ha na dikana litoni marikiriganirwo na ngaina tuhete ugeni tugeragia muno kwaria kaundu gacoka kahanika aundu bakiona atari itherũ ni twali ha tukiuga atiriri andu aria othe meririre kutene wera na William Ruto ri otio thina ona no makorwo mena goodwill ya kwenda gucenjia bururi uyu no mundu mararuta wira rungu rwake mundu ucio ndari na wendi mwega wa bururi koguo effort yao ri it is amounting to zero tondu mundu uria niwe godfather ri uria niwe wina authority ri uria niwe wina hinya wa kugania resources ri ndena good ya bururi nitwaigire hana tukiuga atiriri thamaki yambagia gubutha na mutwe na thamaki ingibutha na mutwe ona mwena uyu ungi wa muting'oe ona ukorwo wi mwega atia no nginya ungikorwo wi poisoned na thamaki yothe ikoragwo ituikaga useless ngimwira thirikari ya Kenya Kwanza ri thina ti muting'oe thina ti honge thina wi haria mutwe na for as long as thina wi haria mutwe gutire any cosmetic theory kana any cosmetic mechanism tungigeria gwika twita bururi irirehe change for as long as mutwe wina thina gicoka ngihuthira kigo kingi hangira andu itu atiriri ungikorwo ukirio ni nda particularly ni tondu wa gukorwo gathuruare gaku gathini kara wikite niko gakuite nda ici ri ucenjie kiratu ucenjie thogithi ucenjie thuti ndungitiga kurio ni nda tondu icio uracenjia ri ticio cina thina kagwitiri kara wikite hara thiini niko gakuite kira kirako utakaruta ri withambe pio thara riri ucoke rucenjie nguo overhaul ri ndotiga kurio niki ni nda uguo ngimwira atiriri thina wa bururi utima minister thina wa bururi utima PS thina wa bururi uti kindu gitagwo head of parastatus thina wa bururi ni president himself tondu ndena goodwill ya bururi na niwe urara ni ministry ciothe andu arathia ka impose haria ai
ni andu akunyitira mucinga magakorwo maki operate under his orders uguo ona mundu cie kwenda wika kaundu kega ri nekuremwo ni gwika tondu boss yake wi hara iguru ri heno nake aramwira eke na noguo niguo thuriko kiraria bururi by the way nwega njugi atiriri taru he nderega gutamuka miario kiga atiriri ma ministers angiri oye maundu maingi muno thini wa ministry ciao ona nginya kumakira so uguo ni kuga atiriri akone wira we minister ri ndarenda operate professionally kuringana na watho na mitaratara ya mwathanire arenda wikage maundu on the basis of orders either we PS kana we CS kana we CEO wa parastato kana we chairman wa parastato ndarenda uhuthire mitaratara ya mwathanire ku hold na gutongoria na kutira muingi office area akunete arenda operate on the basis of orders na ndora marakune order ona muno tiwe hena juniors ake aria niyo arahuthira makune order maundu maria we ugwika we officer wa thirikari na wa mabuatari andu amatire night thini wa watho thirikari-ini jikarwa nyita uguo makwira wike kaundu fulani mugaru na watho na mutaratara ri we CEO kana we PS wetikira ri kungigacoka guthie kurehe thina ri no gatoro igoti-ini ti William Ruto gatoro igoti-ini ti Faruku ule wakuneire order gatoro igoti-ini ti Sudi ule wakuneire order gatoro igoti-ini we niwe ugatoro igoti-ini tondu we niwe urite kiapo kia office iyo na no imetaratara na mawatho ma mwathanire no rabatie gwika uguo ungiagarara watho we no uguthi igoti-ini na uguthi woho no ruzi wira waku hatire handu kagweta Faruku tondu thirikari ri ndiwe Faru katiba ya Kenya ri gutire handu heta Faruku ki wira uguo gutire handu kamugweta na president we mwene ri ona kanu handu kamugweta tondu ahuthirite njaguti ciake nicio iraheana order on his behalf uguo wewe mundu ugwitwo PS kana wewe mundu ugwitwo minister ri we niwe ugutwika kagondu kaigongona we niwe ugukua na professional yaku ikinye muthia ni tondu wa mehia ma mundu ungi na nikio kuona andu aria ogiri ni marathi makirizainaga why tondu wa ile office ino kuringana watho na mutaratara ri uria abatie kutira Kenya wira no drahe we yathi wa kuruta wira office ino uria abatie we urenda njike maundu na kuringana nawe njagarare mitaratara muthenya uria ngekorwo gwati-ini ri nini ni ngathie kuoho mutumia wakwa kire thina mena ciana ndi njera ri we wakorwo we state house uri president we wakorwo uri Faruku ugitongoria na githuri kuria state house nini ni ngakorwo ndi thina-ini mundu mugi eka mathabu macio ri akaiga atiriri ndiakite kwa William Ruto tondu ndiariaga akahera marwara agatiga wira kiniko kiraria bururi koguo ni magirwo me taru Justin Muturi ni arakorirwo akiaria na nginya umuthi ni aguthite ku record statement kuria ni akimenya agiko nginya mwana wa minister ni abducted koguo ni mana gutiga wira ko tondu nona mundu ni akihetwo wira taru Justin Muturi wa public service hena kihoto gia gitiga wira na we aragitungatira muingi ndagirwo guikara hau agitungatira muingi nginya miaka 5 igithire ya tondu tiruto akirutira wira ni muingi gweka undu taru muthenya ura mwana wa Muturi anyitirwo ri at that time mundu gwitwo Justin Muturi ari attorney general wa bururi na attorney general wa bururi ri ni mundu wikaraga thini wa council ya National Security Committee uguo ni mundu ukoragwo na information dikadikiru egio giteri wa bururi we attorney general mwana wake anyitirwo migwate hindi iyo na angikorwo attorney general ni mamuthiurukirie andu aria araikana thini wa committee ya security kumera matiu kuria mwana wake ariri agicoka agi take time despite pressure ya maheaga agikarekererio ri no na rekererio ndacokire kunio report ni kwa ratwaritwo aranyititwo migwate niki ndacokire kunio report iyo ri nawe aikaraga committee-ini iyo ri wajikuria wi kuria cio mau wajikuria wi kuria Kitui wajikuria wi kuria Kimiri Trans Nzoia ri nake ri mwana wake ni atia tangikwo ndikarwa nwanyita mundu gwitwo attorney general ri gwiciria eka mathabu make ri arona atiriri angikorwo ni nginya office ira hetwo kiwatho aneneha matirahe gitio ri uguo ni kuga atiriri ona meciria makwa nie mundu kiumbe maria ingikorwo ndina mundu ta CS mora tungithondeka bururi ri matingi appreciate uguo ni kuga atiriri ndina ihunguite no nyende guciara kindu kiga bururi-ini
because I'm patriotic na nä ndä rirä gå tungata no andå arä a ndä nao nä guo metä tå rera ihu rä rä na manjiarithie succeed kå delivery matirä na goodwill yakwa me hau manjå ragä re kana ndigaciare kä ndå kä ega Kenya makenereri andå acio ragä ka atä nao andå acio ragä ka atä nao so må ndå ta må turie kamathabu macio akona atä rä rä first long as ndä moko-inä ma William Ruto first long as ndä ratungata rungu rwake ona ndä na wendi mwega wa gå teithia a Kenya tondå må turi ti må ndå ora å guo bua nä mwä må turi anakorwo magistrate anakorwo speaker wa National Assembly for I think 10 years thirikari ya Uhuru yothe na rĩu agĩkorwo CS na anakorwo Attorney General hugo nĩ mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa public service for more than 40 years kana for more than 30 years actually nĩ mũndũ so much experienced nĩ mũndũ ũrĩa thirikari ĩthiaga na inyuĩ nĩ mũĩ mũturi ndarĩ akorwo na mascandal you know his history ndarĩ akorwo ti mũndũ wa mascandal ti mũndũ wa ungumania ti mũndũ wa ũici nĩ mũndũ wa kwendera bũrũri maũndũ mega na akienda guteithia bũrũri rĩ for as long as araoperate rungu rwa mũkora rĩ rungu rwa mũici rĩ rungu rwa mũndũ ũranyita ciana mĩgwate rĩ hihi rĩngĩ akora meciria make atĩrĩrĩ ona ndĩ mwega nditeithia bũrũri na handũ ngataranĩrio na ito ici rĩ thutha wa mĩaka 5 rĩ tondũ performance yakwa ĩgakora ĩrĩ o yao rĩ na performance yao no take part rĩ ndieherie tene nĩ tene rĩu ngwĩciria macio no mathabu marĩa gĩkĩte tondũ kwaria ma CS wothe ũtekũ resign thĩinĩ wa thirikari ĩno ya William Ruto overall results a Kenya makigeria ku assess kana ku evaluate performance ya thirikari ri wale mweka na wale mũru bora wale thĩinĩ wa thirikari ĩno ri ũgatarĩrio hamwe na ito iria ingĩ na ndũkuona macieci ya mararehwo rũ tarĩu nĩwona gũkĩrĩ na vetting yao agabago na kagwe megwĩtagwo mũthĩ rĩ ndũkuona cieci ya mararehwo kame gũkĩrehe change tondũ tũthigĩkiuga nĩ andũ megũgĩkorwo magĩgĩtĩkĩra gũkĩrwo nĩ William Ruto tondũ nĩwona nĩ gũgĩethwo arakĩmethire nĩwe ũramabatara ti Ruto nĩ ũramabatara tio marabatara Ruto ũguo mũno niĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ na tũndakwĩra Kenya ũrĩa kũrĩ twĩhaha no magagĩtwĩra mũndũ ũyũ tobaga na mũndũ ũgĩtwo Kenya njui rĩ hatirĩ ũndũ megũteithia bũrũri ũyũ under William Ruto hatirĩ change ona ĩmwe mekũrehe thĩinĩ wa thirikari ya William Ruto nĩ mavetwo mũthĩ nĩ mekũrĩithio kiapo nĩ mekũingĩra maobici macio marakĩheirwo tondũ matingĩgĩthũra mĩcara na mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra bendera ona cio nĩcio iratũma magĩke atĩa magĩteng'ere kũu mũno no niĩ no ngwĩre ministry ya mekũrĩo kana ya ngirigaca kana nĩ ya ICT gũtirĩ any transformational change mekũrehe tondũ megũkorwo makĩoperate rungu rwa mũndũ ũtarĩ na goodwill yao niĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire Matiang'i na maminista angĩ moneke ta marehe mogarũrũku maingĩ mũno hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta rĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ na wanaigua nginya Matiang'i akiuga thĩinĩ wa interview rĩ nĩ amaheaga wĩyathi wa rĩrĩ docket ya kũhete rĩ angĩkorwo hena ũndũ ũrona tũngĩka ministry ĩyo ĩthereme na Akenya maica mao macenjie rĩ nĩ amaneaga freedom ĩyo can you try na nĩkĩo kuona Matiang'i nĩ ekire maũndũ maingĩ mũno na nĩ onekaga ministry yothe anakorwo thĩinĩ wayo nĩ atigire kĩndũ gĩtagwo fingerprint kana signature ũmũthĩ ũyũ rĩ tofauti ya Uhuru wa Kenyatta na mũndũ ũyũ William Ruto rĩ William Ruto nĩwe wathanaga maũndũ-inĩ marĩ mothe wewe na hakiri ciaku na maũndũ mega ũrenda gwĩkĩra bũrũri ndangĩtĩkĩra we nĩwe ugaga ministry fulani ĩgwĩkwo no so ona wĩna maũndũ mega ũkwendaga gwĩka wamatwara harĩa cabinet-inĩ akamaregera hau na tondũ we nĩwe chairman wa cabinet by watho rĩ we wĩ minister nĩ tũngĩka nĩ takanaga gwaku ta mwana waku mũciĩ umure ndũgwĩka ũũ no wĩ gũkũ mwana waku no agũkararie haĩthi ciako kwako ona ndĩraigua atĩ marakora nginya maũndũ mangĩ mamenyagĩra ngathĩti-inĩ okorwo nĩ tenda ciraheana ona we wĩ minister ũcimenyagĩra ngathĩti-inĩ na ministry-inĩ yaku na ministry-inĩ yaku by then wageta kaũndũ kega nĩguo tũrĩ andũ aitũ atĩrĩrĩ challenge ĩngĩ ĩkoretwo ho rĩ thirikari ya William Ruto ĩranagwo na thimũ na ũngĩenda kũmenya ĩranagwo na thimũ rĩ punishment ya mbere mũndũ ambaga gwĩkwo rĩ ambaga kweherio WhatsApp group-inĩ tũraigua ana Icũng'wa nĩ mũrute tarĩu ũguo Chuma arakiuga Icũng'wa nĩ mũrute rĩ na reke tũingĩre kwa Icũng'wa rĩ mũhuhu wa Gachagua kũrutwo WhatsApp group wanjĩrĩirio to wa Icũng'wa before impeachment ona we mwene nĩ augĩire thĩinĩ wa TV cia kĩbũrũri akiuga niĩ nĩ ndeherio thĩinĩ wa WhatsApp group koguo kũrĩa president arathiĩ rĩ ndihotaga kũmenya no na ingĩrwo rĩ ngwĩrwo ndĩ mũcerere ũguo ona ingĩgeria atĩ nginye rĩ ũkora maũndũ marĩki nĩ marĩkire
Uguo William Ruto thirikari yake ĩoperatagwo na thimũ. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ minister ũkĩraga na ndĩraigua ndorete kamera, kũrĩ minister ũkĩraga agakora thĩinĩ wa ministry yake rĩ, kwĩ changes cimekirwo kana kwĩna andũ nginya maheirwo wĩra we atoĩ. Ndikanwanyita tondũ William Ruto athikara thĩ rĩ, na kateo zake na mĩkoreo yake ihara igũrũ rĩ, makaiga hatũ gwĩko thimũ ikahuranĩrwo ko nĩ PS akahũrĩrwo thimũ ika ABCD, changes igekwo, implementation igekwo. Rĩu we minister ũrokĩra ũgakora maũndũ nĩ mathiĩ na mbere nĩ ministry yaku na ndũĩ. Na nĩkĩo Ngai atebebire William Ruto agĩtumũka we na kanua gake Akenya makĩmenya atĩ nĩwe ũkoragwo oĩ maũndũ maingĩ ma ministry gũkĩra nginya andũ arĩa ahete wĩra. Ndikanwanyita. Na rĩu thĩ ĩno nĩũkĩrĩ ho mũnene atĩrĩrĩ, thimũ nĩ ciahũranĩrwo nĩ Sudi. Nĩ ũraiguire Kimani Ichung'wa agĩconfirm atĩ ona mwana Sudi atekwaria bunge rĩ, maũndũ maingĩ mwana atũgĩka kũrĩa bunge na kĩrĩ nĩwe ũkoragwo ũbangĩte. Ĩyo nĩ mĩario ya Kimani Ichung'wa. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Sudi mũndũ ũtathire thukuru rĩ, mena kĩrimũ kĩrĩa kĩngĩ gĩgwĩtwo Faruku bado gĩtathire thukuru rĩ, rĩu na kaba Sudi ena certificate ya kũiya ya gũthoma, ũyũ ona ya kũiya ndarĩ original, ndarĩ nginya ya kũiya. Nĩ mũndũ plainly, nĩ mũndũ wakinyira I think standard kĩndũ 3 Faruku manyitana rĩ, mũndũ marĩa mathi mabanga kũrĩa tuko na Murkomen na Cheruiyot na William Ruto rĩ, tondũ makĩaragia kĩnandĩ kũrĩa State House rĩ, mũndũ marĩa mabanga rĩ, magathi maka implement ministry yaku ũtoĩ. You understand? Ugacoka mũthenya ũngĩ we ũgetwo wĩ minister, ũkerwo tathiru u advocate na market na senate sensitize maũndũ macio mekĩrwo thĩinĩ wa ministry yaku. Ũgũthi kwarĩria ũhoro wake nĩ kĩndũ ũĩ we wĩ minister, ti maũndũ ũraconsultirwo, ti maũndũ ũrainvolvirwo, ti maũndũ ũra understand wega, no nĩ werwo tondũ me thĩinĩ wa ministry yaku rĩ, ũthiĩ ũkamarĩrĩria na ũkamahumbĩre. Wathiĩ kũmahumbĩra rĩ, Akenya moĩ Faruku, Akenya nĩ moĩ kaga gwĩ thimũ irahũranĩirwo. Nginya twacoka thĩinĩ wa history mĩaka 10 igoka rĩ, Akenya moĩ nũ minister wa gĩthomo rĩ nĩ so and so nĩ akuithio mũrigo ũcio. Ũguo nĩguo Akenya moĩ. So inyuĩ mũrĩ na minister nĩ takataka, mũkora menyesa mamwe matirĩ hakiri, minister ĩmwe ti ta meciragia, minister amwe mũkora tarĩ ndongo mũthita mai hau ũguo kũrĩa mĩcara. No mũndũ ũcio ĩ, mũndũ marekwo nĩ andũ angĩ matathomio thĩinĩ wa ministry yake, we akabo agakuithio mũtharaba. Mũndũ ũcio agakua mehia matarĩ make, akonekaga e mũkĩgu, ti tondũ nĩ mũkĩgu, no hena andũ angĩ me thutha wake arĩa maramwĩkĩra mbica ĩyo makamũstage akonekana e mũndũ mũkĩgu. Noguo nĩguo mageragia gwĩka mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩkĩo mwene Rigathĩ wa Gachagua nĩ aregire mabanga ũtukũ kũrĩa State House kũrĩa gũkũ momorwo nyũmba rĩ, Gachagua akahũrĩrwo thimũ, ũgathiĩ kũna rũciũ ũthiĩ ũrũgamĩrĩre gwĩ kĩwanja kĩrendeka kũu ũguo kwĩ nyũmba iramomorwo. Nũ ũgũthiĩ kuoneka e mũkĩgu? Nĩ Gachagua kuoneka e mũkĩgu. Wanyita? William Ruto nĩ athikara thĩ na council yake ya advisors ndĩra andũ tũrĩa gũthiĩ na mbere. William Ruto nĩ athĩ nĩ ikara thĩ na kanjũ yake ya advisors nĩ mamwĩra maũndũ marĩa mothe marabatara gwĩkwo. Athiĩ wika thĩinĩ wa kamiti ĩyo advisor na maiguithanio na megwĩka, moka mathiĩ gwĩka rĩ, Gachagua agetwo thiwĩre andũ ũhoro wa SHA. Nĩ SHA oĩ, nĩ SHA involvirwo, nĩ SHA oĩ kũrĩa yumĩte na kũrĩa rorete, no nerwo akamĩarĩrĩrie. Athi kũmĩarĩrĩria nĩ ũkuoneka ngima. Haya nĩ gũka nĩ gwathondekwo deal ya ndani ndanainvolvwo, maũndũ macio mabangirwo ũtukũ. No nĩ woka nĩ werwo atĩrĩrĩ, tondũ we ũkĩrĩ mwaria wa thirikari thiĩ warĩrĩrie maũndũ macio. Wathi kwarĩrĩria kĩ? We ũrathi kwarĩrĩria, we nĩ woneka wĩ mũkĩgu, no tiwe mũkĩgu. Irimũ ciĩ thutha waku nĩcio cibangaga maũndũ maya mothe, no itingĩenda Akenya mamenye nĩcio. Rĩu kwĩna andũ angĩ maigire harĩa mbere, nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta mũndũ akwoe ahutwo we nĩwe bullet proof. Arĩthiaga kũnyitĩte ũguo, we nĩwe ũkũhũrwo mĩhugo yothe, we nĩwe ũkũhakwo gĩko gĩothe, mai mothe we nĩwe ũkũhũrwo, ndoro yothe we nĩwe ũkũhũrwo. We akonekaga e mũndũ mũtheru mũno, we nĩwe ũramũkuĩra mehia handũ-inĩ hake. Na nĩkĩo ũkona William Ruto rĩ, ta rĩu athiĩ na mĩkora yake kũrĩa Rift Valley Ichung'wa rĩ, Ichung'wa ekũrumana tondũ hau ndũragunĩka naguo, hatirĩ ũndũ Ichung'wa aragunĩka naguo na kũrumana. Ũragunĩka nũ? Nĩ Ruto na mĩkora yake. No makirĩte hau matingĩaria, heka konia karĩa kaheirwo wĩra ũcio gachafuke biũ kanunge. Ũmũthĩ Ichung'wa aranunga ta kĩronda kĩa ndĩra, no ndaranunga ta kĩronda kĩa ndĩra akĩrũĩra maũndũ ma kũmũteithia we mwene kĩũmbe eta Kimani Ichung'wa. Aranunga ta kĩronda kĩa ndĩra, nĩ gĩkona takataka kĩrĩa gĩothe ehakanĩtie akĩrũĩra mũndũ ũngĩ. No mũndũ ũcio arenda onekage we e mũtheru, okoneka e mwega,
na nikio we arugama haria ri aragia ta muraika ndigaro nyita William Ruto arugama haria we ko ta muraika etherie ndegaturume Ngai na hindi yo ni giko ni saitani ya mundu no Kimani wa Icũng'wa ni akwambite kuneo wira na agaikio mutego-ini we no gutahika we no kununga mai na nikio muthi ukona ciothe cia bũrũri wa Kenya I'm telling you the truth gutiri mundu uranunga Kenya ukira Kimani wa Icũng'wa ona Ruto na Kethi kuzi ndaragia ta kamũraika ngwĩciria Ngai ni amwĩkĩrie matũhũ no maũndũ marĩa tũhũthĩkaga no tũrĩ haha Kimani wa Icũng'wa ri haha nginya kũrĩ na mũhuhu atĩ nĩ arutĩtwo WhatsApp group nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa kũrĩa gĩthire ku expose marĩa ma kũrĩa maũndũ ma abduction marĩa aririe me na kũrĩa Bungoma rĩ tondũ nĩ akiugire atĩ akĩra Natembeya nginya thirikari ĩyo yarĩ ho rĩ no Natembeya nĩ warũgamire nende abductanaga na thirikari ĩyo yarĩ ho William Ruto arĩ ho koguo William Ruto koguo we nĩ center ya abduction koguo na ko hĩndĩ ona hĩndĩ ĩngĩ no korwo nowe no na William Ruto angĩtema Kimani wa Icũng'wa kangĩmũikia nja tondũ ona ta ndarakĩoneka ũrĩa arakĩoneka ndarakĩenda Agĩkũyũ William Ruto nĩ hinga na no aikie Kimani wa Icũng'wa no na ngĩmũikia by the way andũ aitũ ti Kimani tũratetera tondũ Kimani abatie arutwo thurũ arĩ ahũrwo iboko endethi wanyita abatie akomio handũ ta harĩa arutwo thurũ arĩ ahũrwo na nyahunyo itina ndethi nĩ ũndũ wa mehia marĩa mothe ekĩte magũkorwo akĩhũthĩka ku make sure nĩ amenithia andũ aitũ ku make sure nĩ ahinyĩria a Kenya na ku make sure nĩ create mbara itagathe thĩinĩ wa kĩrĩma ũguo ti Kimani tũratetera ũcio tũtingĩmũtetera ona mangĩmũthĩnja mamwĩkĩre ikonia mamwĩkĩre mwatũ rĩ tũtirĩ tũgatetera Kimani wa Icũng'wa no uma nĩ atĩrĩrĩ Kimani wa Icũng'wa ahũthĩrĩtwo ta kĩrimũ na agetĩkĩra kũhũthĩka na ahũthĩkĩte ta mũndũ tareciria tondũ wa rĩrĩ agĩthiĩ gũtuhũka harĩa atĩ mũndũ ũgwĩtwo Natembeya nĩwe woragaga andũ akĩmaikagia rũĩ rĩ kaĩ atamenyaga thirikari ya Natembeya president arĩ Uhuru wa Kenyatta ucio matengerete Isabeli makĩrĩra gũthiĩ kũgeithia makĩũrĩra ciĩruru ciao nĩ he handũ mandĩko maigaga kũrĩ andũ magatengera nginya matetengerie William Ruto nĩ aratengera nginya atarĩ mũndũ mũtengeretie atengerete Isabeli orĩe kĩruru gĩake ũrĩa warĩ thirikari-inĩ ya Natembeya ciana cigĩikio rũĩ rĩ Kimani wa Icũng'wa ndaramenya nĩ Uhuru wa Kenyatta ũrĩa warĩ mũnini wa Uhuru rĩ ciana igĩtemengwo rĩ Kimani wa Icũng'wa agĩthiĩ kũgambia hau mũnua rĩ ndaramenyaga arĩ William Ruto thĩinĩ wa committee ya national security ĩrĩa ĩchagwo nĩ president na ĩgaikarwo nĩ mũnini wake rĩ Kimani wa Icũng'wa ndaramenyaga atĩrĩrĩ Natembeya ona nĩ kamũndũ kanini mũno thĩinĩ wa committee ya national security comparing to deputy president ũrĩa warĩ William Ruto ona tũngĩtua kũhũra andũ iboko rĩ tũngĩtua gũcina andũ kana kũmanyita rĩ tũtanamba kũnyita Natembeya nĩ tondũ andũ arĩa maikio river yara rĩ ũrĩa tũramba gũikia Kenya akĩrĩ William Ruto Kimani wa Icũng'wa ndamenyaga ũguo Kimani wa Icũng'wa ndamenyaga ũguo so nĩ kĩndĩ akwĩra atĩrĩ ona nĩ mũndũ mũkĩgu tondũ arahũthĩrwo rĩrĩ arahũthĩrwo biũ kũhũthĩrwo nginya onake ona taramba kũhũthĩra hakiri tondũ thĩinĩ wa kĩndũ gĩkĩ nĩ ũrania mũkĩgu aronekire mũkĩgu nginya ũkĩra William Ruto we mwenyewe nĩtũgĩkiuga William Ruto nĩ akĩterania Kimani nĩ akĩmũikia nja Kimani wa Icũng'wa na Kimani wa Icũng'wa agĩũkĩra rĩu ningĩ akĩingĩra mwena wa Itungati no ĩrĩa andũ a Kikuyu magĩmũthure rĩngĩ niĩ no njĩra andũ a Kikuyu matigathure Kimani wa Icũng'wa tondũ ndamwĩrire haha ruruka rwa Kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũng'ũtũ ona Kimani wa Icũng'wa kũngĩtuĩka atĩ nĩ aikio nja nĩ William Ruto ũmũthĩ ũyũ athiĩ agethe Gachagua ũtukũ ta Nicodemus ũrĩa ethire Jesũ abatithio atĩ nĩ atuĩka gĩtungati tũtirĩ tũngĩmwĩtĩkĩra wanyita tũtirĩ tũngĩmwĩtĩkĩra tondũ thata ndĩciaraga na thata no ĩrĩa kĩ thata ona ĩngĩhikũka kũrĩa ĩthiĩ kahike kũrĩa thata nĩ thata angĩkorwo mũndũ nĩ thata ya bũrũri ona ũhwo kĩremba na aheo kanjũ na aheo mũthĩgi ahikũke gwa Kamau haike kwao thata nĩ thata so Kimani wa Icũng'wa ona angĩikio nja ũmũthĩ nĩ William Ruto athiĩ gwetha Gachagua no tukũ niĩ no njĩre andũ a Gĩkuyu mũndũ ũcio nĩ thata ya bũrũri na ndarĩ hĩndĩ arĩcenjia angĩkorwo nĩ etĩkĩra kũhũthĩka ũmũthĩ nĩ thirikari ĩrĩa ĩraita Wanjikũ nĩkĩ gĩkagiria akahũthĩka nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ ĩgoka o bado gũita Wanjikũ nĩkĩ gĩkagiria nĩ we kũrania kĩũria nĩkĩ gĩkagiria ndagĩtingĩgiria na nĩ aragia ũru mũno tiguo tondũ ona tũngĩkĩana mũhano mwega wa atĩrĩrĩ mũtumia wa Kamau rĩ angĩkorwo nĩ raima nja wa kĩhiko agathiĩ gũkoma na Mwangi rĩ nĩkĩ gĩkũgiria akome na Paul au nĩ ma kaĩ Mwangi karĩwe mũkarange tiguo so angĩkorwo nĩ arathiĩ na Mwangi rĩ ona no athiĩ nginya na Paul
Uguo angikorwo gitoi giki ni kianyitana na thirikari ire ratunyarira umuthi ri mwamu hakireba na mumuhe kanjo na muthegi ri ati atuike gitungati aingire thirikari ire gwakwa rucio ri niki gikagira thirikari yo igikaregenyuka yambie guita Wanjiku anyitane nao no kanyitane nayo nima hau nima na tondu ndia tuthiete mheshimiwa ri na hena andu marauga atiriri ati Moi athanire miaka 24 ategubatara gikuyu koguo na 2027 ri William Ruto ndarabatara gikuyu nigetha ingire na ni araugire ena scorecard yake na ndarona mundu mangibishana nake muno 2027 no na mundu wothe uraiga uguo ni mubuthu hakiri with no apology mundu wothe uraiga ati William Ruto ndarabatara gikuyu gwathana mundu ucio ni mubuthu hakiri no cio ni muguruki kiria giatuma Moi ndagabatara gikuyu hindi iyo ri twahuthagira gatiba ya muthungu githurano giakorwo kihana riri tari githurano kia nyanya kuria thoko wanyita gutiari mutaratara mwega wa watho wa ku determine president tondu ona no giatangathirwo muthenya wa cinda gutie na evidence na utuku muthenya ro ucio ri wihitithio the same day wanyita umuthi watho uria wikiritwo kuo mutaratara wa ithurano mundu angigatuika president inyo ne muronire turai na thirikari iho ina andu mehuraga ithuri pio handu hakui marute nguo mathime njega ni kuneneha mwanyita makiuga ona tigai gutinda mukinogia kura cia president stikagio ati ni ya Kenya deep state niyo ituano gutuka president andu acio muthi meha makonjete mitingo ya gwakao ona angi marahurwo nginya ni akao tondu Wanjiku ni amonire atiriri ballot niyo ituithanagia cira ni tondu wa mutaratara uria wikiritwo thutha uyu ni watho wa ku determine process ya uria mundu atuikaga president and therefore hindi yo number 1 ya Moi gutiari watho ucio undu wa keri twari na njamba igiri imwe yetagwo Matiba iria ingi yetagwo Kibaki andu acio ni ona tigana acio angi Kibaki na Matiba ri nio makoragwo na ugiro ari munene muno thiini wa Mount Kenya na president ari mathia makaruga magiti mari ri Matiba akoya milioni 1 Kibaki akoya 800 kana akoya 1.5 Moi athi githurano-ini ri wika ri akamacinda nwanyita no ciao ciere cingiaturanirwo ri gutiri muthenya ona umwe Moi angiacindia giti kari okaurimu tu kanini kandu kwiyenda Moi acindaga na kura imwe turuma 5 ithiete muno Kibaki ni ahotaga kugatha milioni 1 Matiba ni ahotaga kugatha milioni 1 turuma 2 icio ni kura cigana icio ni kura milioni 2 na kiria na ngiri almost milioni 3 uguo korwo na hindi yo kirima kiarugamagia mundu umwe ri tutingiabataraga kobiro no ngiona imwe ucira mundu ugwitwo Moi no ni urimu wahuthikaga na kwiyenda arute makagayanio Moi agacoka umuthi uyu ri tutire na Matiba na tutire na Kibaki thiini wa Mount Kenya ucio ni undu wa mbere undu wa keri Wanjiku uria wikuo muthi ri tu wari ku hindi ya Moi Wanjiku uria wikuo muthi ri ni mundu uhigite muno such that Gachagua ngirugama haria ndindi nyo rugame haria andu othe meguthama either mathi gwi Gachagua kana mathi kwi ndindi no matikugayana wenda kumenya ni uhoro wa mari tu twari na mundu ugwitwo Kibaki na twari na mundu ugwitwo Uhuru wanyita andu othe mathire gwi Kibaki gikuo gitu ona tutamenete Uhuru ri tukiuga hi tutikugayania kura citu Uhuru atigirwo rugamete haria wika na kare njini na kano ciake andu othe magithi gwi mundu ugwitwo Kibaki gikuo kiu nikio gikuo muthi uyu uguo njira William Ruto na mikore ngi yothe mundu ureciria he undu angikagayania kirima we ukigite na wirutana mambere tondu ona mungirugamia andu eri kana andu atatu umuthi andu akirima maraiga atiriri ona guthiete kana guthia atia turithie mwena umwe na ndirikio ndaiga atiri attachment itu turi andu akirima ri ndiri solid ri ati kwi a certain individual asa urumo wa kirima thaici wothe ri urehetwo ni kindu gitagwo political regional political interest haria andu aitu akirima mona mangikate mangiteithikira na nikio andu akirima umuthi no ngithio ari na andu gukubara gutiri mundu uretikira andu nimekoyanio ona mangirugamia unau andu akirima othe bari thi mwena umwe finally na andu akirima me mwena umwe hatiri handu William Ruto angihitukira tondu no kandi ya William Ruto ehoke ya gutugayania ni uri nona ona hau hindi ya Moi onani no nyongere kaundu njugi atiriri ona hindi ino Moi ari ungirora taru history ya Kenya ri miaka ino 24 Moi athanire ri miaka ya deputy wake atari Mugikuyu yari anga miaka 3
Miaka 3 peke yake. Miaka ĩno ĩngĩ othe twendua nĩ Gĩkũyũ nĩkĩo gĩakorwo kĩ deputy wake. Na tũcoke rĩu haha ndeto-inĩ ĩngĩ. Na njũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrakĩona we nĩ ũrakiuga thirikari ĩrakĩranĩrwo harĩa igũrũ. Na nĩma nĩ gwagĩthondekwo committee maybe ya IEBC. Nĩkĩ kĩngĩtũma gĩthurano gĩtikayakĩio na nĩ wakĩigua order cirakiuma kuma kũrĩa igũrũ? Kĩrĩa gĩatũma gĩthurano gĩtikayakĩio rĩ, mũtaratara wa watho na rĩrĩa tũkuona kahinda by the way nĩ tũgũtarĩria andũ aitũ na tondũ twĩ haha tũthomithia andũ aitũ na nĩkĩo ndĩrona kwĩna andũ amwe maratwĩta arimũ nĩ tũrarutana wega. Cio ĩngĩ tũgwĩka rĩ, thara nĩ tũgwaka kũmabundithia ũrĩa gĩthurano gĩkagwo, harĩa ũngĩiyĩra gĩthurano no harĩa ũtangĩhota kwĩra gĩthurano. Wanjũria nĩ kĩĩ kĩragiria nĩ kĩĩ gĩkagiria ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩguo ndũkaiywo gĩthurano rĩ, ũrabatara ũkorwo na agents andũ trustĩte thĩinĩ wa every polling station. Tondũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, ti ta hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ĩrĩa kura ciatwaragĩrwo Kĩvũitũ kũrĩa Bomas igacokanĩrĩrio Bomas ũkaigua atĩ anga kura cia Tharaka nĩ ciakinya, anga ciakwa nĩ ciakinya. Nĩtwoimire kũu, gũtirĩ kura ithiaga Bomas. Bomas gũthiaga kĩndũ gĩtagwo maratathi, na maratathi marĩa mathiaga Bomas rĩ, already makoragwo mambĩte kũverifyĩrwo ground na result iko ikinyĩte primary rĩ. Wanyita result ciatangathĩrwo harĩa kĩrathi-inĩ rĩ, agent aku akwa achuma mekĩraga kĩrore gũconfirm nĩcio, mekĩra kĩrore ikahũrwo mbica igatũmwo thĩinĩ wa portal ya IEBC. Karatathi gaka nako face ko gakoyo gagatwarwo thĩinĩ wa constituency tallying center, gatwarwo kũu no my agent othe arĩa me in charge constituency level no maka consolidate kũrĩ icio ciothe, magacoka magekĩra mũhũri, magekĩra kĩrore nĩcio, mekĩra kĩrore ikahũrwo mbica me hau, mbica igatũmwo portal-inĩ ya IEBC, portal ĩrĩa ĩngĩ access nĩ mũndũ o wothe harĩa arĩ thĩinĩ wa bũrũri kana nginya nja ya bũrũri. Magacoka nyamũ ĩno rĩu physical yahũrwo mbica harĩa thĩinĩ wa tallying center ya constituency rĩ, ĩkoyo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo constituency returning officer, akamĩtwara na magũrũ Bomas. Nĩguo atwara Bomas, the IEBC commissioners chairman ũrĩa wĩkũu na andũ ake rĩ, mamĩoe kũrorithania kana kĩrĩa kĩ hau rĩ nĩ kĩrĩa gĩtũmirwo thĩinĩ wa portal. Marorithania mona nĩkĩo rĩ, cigatangathwo harĩa. Wanyita ũguo IEBC chairman rĩ, hatirĩ kura akoragwo nacio kũrĩa, wĩra wake ũkoragwo wĩ wa gũconsolidate kĩrĩa already agent akwa na chuma naku mekĩrire kĩrore na mekĩra mũhũri na maiguithanĩria nĩkĩo kiuma ballot-inĩ. Wanyita ũguo ĩ, ũtangĩkorwo otiga wagire ũkorwo wĩ na agent rĩ, hatirĩ handũ ũngĩiyĩrwo gĩthurano. Nĩguo wĩiywo gĩthurano no ũkorwo ũtarĩ na agent, tondũ ũtakĩrĩ na agent rĩ, the presiding officers IEBC rĩ, to magĩkorithia hau na agent a mũndũ amwe acindana nake na magĩkũiya kura, tondũ kĩna mũndũ agĩkũrũgamĩrĩra. No for as long as wĩna agent gũtirĩ mũndũ ũngĩkũiya kura. Na tũrĩ hau harĩ na ndĩraiga ũguo ta mũndũ wanarũgamĩrĩra gĩthurano thĩinĩ wa polling station. Na tũrĩ hau harĩ gĩthurano na IEBC na mũtaratara ũcio nĩtũgũka tũrutane wega, tondũ hena narrative ĩkuo chuma by the way na nĩ wega mũmenye, hena narrative ĩkwĩrendio nĩ andũ a William Ruto wakuga atĩrĩrĩ, onakorwo kura citigakinya ĩ, nĩ tũrĩa tũgeka. Thirikari yarĩ ho rĩ, yona William Ruto nĩ tagacinda nĩ athire mũno macinani rĩ, mambirie kwenderia Akenya guoya, mũcompromise mwage mwĩhoko, mũkarega kumĩra nĩguo ahote gũcinda gĩtĩ. Aya nĩguo mareka, marenderia Akenya guoya nĩguo mũte mwĩhoko, muone atĩrĩrĩ ona mwaimĩra kana mwage kumĩra ĩ, anga Ruto no agĩka atĩa. No ũguo tiguo kũrĩ, nĩ tũgũka haha tũrute andũ aitũ mũtaratara wa ithurano kuma day 1 nginya harĩa president atangathagĩrwo, tumane mũtaratara ũcio wothe nĩguo onao meyonere, na nĩ ngamoneria rĩrĩ harĩa mũndũ angĩiyĩrwo gĩthurano, nĩ ngamoneria harĩa mũndũ angĩiyĩrwo gĩthurano. Tũkũmera ũhoro wothe, kaĩ tũgũtwara ũkũ? Tũrĩ hau ha IEBC, kaĩ tũrakũra tũrue tũrĩ hau ha IEBC nĩgetha tũrĩkie rĩ. Mũndũ ũkaine ta Gachagua nĩ arakiugire nĩ mekwĩra external forces na ona arakĩgweta mũndũ ũkaine ta Donald Trump akorwo agĩ-pressure mũndũ ũkaine ta William Ruto akorwo agĩthondeka IEBC. Na mũthenya wa ũmũthĩ, if I'm not wrong, ndagĩka nini thiru mũndũ ũkaine ta Donald Trump nĩ akorwo akĩaria na maiga nĩ megũkorwo magĩ-pressure thirikari. Nĩona Gachagua akorirwo abatiĩ gũkorwo akiuga tũteithio nĩ external forces,
guku Kenya utingihota rigi gugiteithia kana William Ruto ndangirika ni mundu wi guku Kenya riu no thina witu ni bũrũri ũratongorio nĩ mũndũ wa kĩongo kĩũmũ na mũndũ wa kĩongo kĩũmũ ri andiragwo nake na njĩra nyingĩ nĩguo arĩigua na ndĩmwĩre William Ruto ti mũndũ ũrĩa wa kwĩrwo kaũndũ kahora nĩ mũndũ ũrĩa wa kũgũthũkĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wa kwandamanĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wa kũrumwo ũguo ũrona akĩrumwo nginya ng'enda-inĩ William Ruto nĩ mũndũ wa kwerwo makinyo mothe mahiũ na mahoro nĩguo aigue kaũndũ karĩa mũramwĩra no mwaria hau tarĩ kwoya mũrĩrĩ William Ruto nĩ mũndũ wa kĩongo kĩũmũ na ngwĩciria Rigathi nĩ oĩ ũguo na nĩkĩo waira makinya ma kwĩra nginya Trump ona inyuĩ mwĩta mabũrũri ma nanja marĩa tũkoragwo tũnyitanĩire namo ona inyuĩ nĩ mwega mũhinyĩrĩrie mũndũ ũrĩkũ atige gũtongoria bũrũri kũringana na mũtwe wake na gĩthũri gĩake atongorie bũrũri na watho na akorwo nĩ kamĩtĩ ya ABC rĩ yũmbwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa meharĩria ma gĩthurano I think nĩkĩo Gachagua aragerire njĩra ĩyo tondũ William Ruto nĩ mũndũ ti mũndũ wa kũthurwo nake na njĩra hũthũ rĩu nĩgetha tũrĩkie biũ rĩ mũndũ ũkĩra ta DPP rĩ Gachagua nĩ akoretwo agĩka mĩcemanio kũrĩa wa Munyoro residence in fact gũtuĩkĩte busy nginya gũkĩra State House nake mũndũ ũkĩkene ta deputy president wa gũkĩamũrwo rĩ auma na mũcemanio mũthĩ nake nĩ gũcemanĩtie na andũ abunge a Meru hau ndĩrona kĩrĩa gĩkĩgayũkanu kĩrĩmo already aca tikĩgayũkanu mũndũ ũgwĩtwo Kindiki rĩ aratũngana na tũkonia na gũthiĩ gũtũngana na tũkonia maikare thĩ rĩ hau na hatirĩ na thĩna tondũ na tũkonia tũtũ rĩ matigĩcemanagia ndĩirĩ kũrĩa Nairobi ngurunga-inĩ cia mĩkora macemanagia ndĩirĩ kũrĩa ngurunga-inĩ cia mĩkora so kũmĩrehe atĩ kamera-inĩ rĩ it is just trying to drive a certain fake narrative ĩrĩa ĩtangĩrĩa no Rigathi gũtũngana gwake na itungati kũrĩa thĩinĩ wa Munyoro rĩ it is so much genuine we aragĩtũngana na Kenya wendi mwega ũmũthĩ ageta Chuma rũciũ ageta DPP ũkĩhana meciria maku ũrona bũrũri ũthiĩte atĩa nĩ hau ũngĩona tũbatiĩ gũkĩaria tũbatiĩ gũthondeka o toro mũthĩ ona niĩ nĩguo njũke haha kwaria maũndũ rĩ nĩ ngoragwo hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno nĩ andũ na ngamathikĩrĩria andũ aitũ a diaspora makanjĩra kijana Musafi gũtirathi wega hana haha ariai ũhoro ũyũ andũ arĩa mengira ũndi gũkũ makanjĩra hana haha ariai so ngĩũka kwaria haha rĩ ngaga kwaria maũndũ marĩa niĩ me makwa mũndũ kĩũmbe ngaria mateta ma Kenya so ngwĩciria ũguo noguo Rigathi areka gũthikĩrĩria andũ a biacara gũthikĩrĩria rĩngĩ atungatĩri gũthikĩrĩria athuri a kĩama gũthikĩrĩria rĩngĩ atumia gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũthikĩrĩria atongoria arĩa mena ambitions so basically kũgatha intelligence yothe rĩ as a leader at the end of the day ũtuĩkaga fully equipped na kĩndũ gĩtagwo information tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe na hena andũ maraiga atĩ arakobia maũndũ ta mothe marĩa Gachagua akoragwo agĩka tondũ Gachagua nĩ tuona nĩ okĩraga rĩngĩ tene akahũra tũbica tene agĩthiĩ rĩngĩ obici wĩra na rĩu nake nĩwona rĩu Gachagua na rĩu ningĩ nĩ ambia gũbanga mĩcemanio nake Kindiki nĩ ambia gũbanga Kindiki arageria akobagia Gachagua kana nĩ akobagia maũndũ mothe na rĩu maũndũ macio arakobia rĩ maũndũ rĩu macio rĩu akwa kwĩ mũndũ irrelevant ona mũndũ ũtabatiĩ ku discuss anywhere in the Kenyan politics nĩ mũndũ wetwo Kindiki is very clueless when he talk of politics ari ũhoro wa mũndũ ngina Kindiki very clueless very idealess very much unvocal very much unpopular ti mũndũ ũngĩhota gũcommand anything zero influence so nĩkĩrona arakobia directly ta mũndũ mũkĩgu kobia directly imwe kwa imwe ũrĩa Rigathi ekaga nĩ ahũrirwo mbica agĩthiĩ anga 11 office 11 ithuĩ Kenya tũkĩrire kenda so ona wokĩra wĩ mũcerere so you are very behind actually ya gwĩta kamũkũnji mĩkora ya hau kunda ngũtũmĩ ũkameta handũ publicly mũhũrwo mbica rĩ rĩu maũndũ macio mathi are not making any sense tondũ mĩkora mũtũrana okũrĩa ngurunga-inĩ Nairobi you are not breaking any news so na gũkĩra na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ gwĩka gũkĩra gũtirĩ ũrathiĩ gwĩka basically in fact for as long as you are operating under William Ruto ona ũkĩre kenda you are useless you are doing nothing gũkĩra gũthiĩ gwĩka ta gũthoma ngathĩti hena gĩkorwo ũragĩũkĩra na ũge waku ndũrakĩiyũkia wathiĩ gwĩka atĩa na hena issue ĩngĩ ĩno ya okĩra kenda thiĩ akĩmbagaria Ruto harĩa JKIA nĩ wendegerera mũkua athiĩ kana ge gũthiĩ tondũ he mahinda atathiaga William Ruto ndarathiaga so it is all useless na ara Kenya thaa ici matingĩ by those nonsensical theories na hena issue ĩngĩ ĩno ya ũyũ Douglas Kanja IG na mũnene wa DCI rĩu macamonetwo maita matatũ na matirathiĩ nĩ forces nĩ William Ruto kĩmerete matigagĩthiĩ kana marakĩaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa willingness yao of course nĩ William Ruto mete matigathiĩ na no nyende atukanie na haha mũndũ ũyũ kaine ta
ta Murkomen nĩ akorirwo akiuga atĩrĩ nĩ ekũnyita na tware anake othe maracora tuni na mbica online amatware igoti-inĩ na ndanarĩrie ũhoro wa abduction, ndanarĩrie ũhoro wa arĩa mara-abductĩtwo kana nĩa mara-abduct. Ndangĩaria ũhoro ũcio tondũ Murkomen nĩ hinga wanyita na nĩ hinga ĩtarahota kwĩhitha. Nĩraiga nĩ egũtwara anake arĩa maracora tũtuni igoti-inĩ no hinga ĩyo ndĩrauga atĩrĩrĩ na arĩa mara-abduct a Kenya to ti borithi rĩ nao nĩ tũgwetha nao, ndaraiga ũguo tondũ nĩ hinga na tondũ nĩramenya atĩrĩrĩ nĩo maranyita andũ mĩgwate na nĩkĩo atarĩ arauga atĩrĩrĩ we eta minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ rĩ tondũ nĩ ngũtwara arĩa maracora andũ makuĩte rĩ na arĩa mara-abduct a Kenya nĩ twaigire ti borithi rĩ na tũkũmeka atĩa kĩu ndaracokia tondũ nĩ hinga na nĩaramenya nĩo maranyita ciana mĩgwate wanyita. Na ndĩmere atĩrĩrĩ andũ a metuaga Kristiano na eko mwĩtuaga Kristiano ĩ mũretigira gũkua nĩkĩ wacorwo wĩ ithandũkũ-inĩ ũkuĩte ũretigira gũkua nĩkĩ na Kristiano mũhunjagĩrio mũkerwo thoni wĩ gũthiĩ kwa Ngai nĩ gũgĩkua nĩ kwambata na mũthiaga kanitha-inĩ o Sunday hinga ici mũkahunjĩrio ũhoro wa gwĩtheria na gwĩthagathaga Jesũ nĩ aracoka ihenya na mwĩragwo mũikare mũrĩ atheru tondũ no ndagĩka yothe mũngĩka atĩa angĩkorwo mũrĩ a Kristiano nĩ mũrathagathagwo gũgathiĩ matu-inĩ rĩ mũretigĩra gũkua nĩkĩ. Ningĩ njĩre Murkomen atĩrĩrĩ nĩ wega nyita anake acio maracora andũ makuĩte ũmatwara igoti-inĩ wamatwara igoti-inĩ rĩ na inyuĩ mũracorwo we wĩ ũmwe mwĩna William Ruto rĩ na inyuĩ mũcoke mũgĩthiĩ igoti-inĩ mũgakĩre njanji atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ mũragĩcorwo mũrĩ akuĩ na mũkĩre njanji mwakĩhota gũthiĩ igoti-inĩ atĩa na nĩ mahĩtia marĩkũ ũngĩthiĩ wĩre njanji wacorwo mbica ĩyo nĩ yakuĩ ithandũkũ rĩ na nĩkĩo warehe mwanake ũkũmũthitanga rĩ warĩkia kũmwĩra ũguo rĩ ũcoke mũrĩ atĩrĩrĩ how comes nĩ wahota gũthiĩ igoti-inĩ na ũkĩrĩ ithandũkũ-inĩ because ũramũnyita ũgaprove atĩrĩrĩ we nĩwe wĩ mbica-inĩ kũ we nĩwe mbica-inĩ ĩyo nĩkĩo wamũnyita tiguo angĩkorwo nĩwe mbica-inĩ ĩyo nĩkĩo wamũnyita rĩ ĩra njanji woka atĩ igoti-inĩ na ũkĩrĩ mũkũi ithandũkũ na hunjia nĩ magĩrĩirwo ta rĩu mũndũ ũkĩgere ta Pastor Ng'ang'a nĩ agakorirwo akĩruma Murkomen mũno na kĩandĩmĩkĩmete tũkonia ũrĩa tũmetaga na andũ aya thirikari na ta Kimani Ichung'wa arakiuga kurumanĩra na kũu ahunjia nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩũkĩrĩra ũguo thirikari na gũkĩra na kwaria ciugo koguo ndiũ kana nĩ ũiguire kana nĩ ndaiguire Ng'ang'a aretire ũrĩa aramwĩta ngui aramwĩtire ngui na amwĩta takataka no na nĩ kũrĩa kondi na kiugo kĩngĩ kĩganĩingia mũndũ onetĩra amarume tondũ Ng'ang'a nĩaikagia kura nĩ Mũkenya nĩ arĩhaga magoti andũ aya nĩ amandĩkĩte wĩra ĩmwe kwa ĩmwe eta Mũkenya na mbaigĩ nĩ mũtongoria ũndiraga na andũ mena mathĩna maingĩ mũno mũthenya o mũthenya so ena right ya eta Mũkenya kũmoria ciũria na kũmagũthũkĩra. Ũndũ wa kerĩ James Maina Ng'ang'a is an elder nĩ mũthuri wa mĩaka 70 andũ aya maranyita andũ ciana mĩgwate rĩ andũ aya marehũra ithori kũrĩa marutĩte nguo ya Sudi na arĩa angĩ rĩ nĩ ta ihĩ cia Ng'ang'a kĩmĩaka ĩtiguo na ci ta ihĩ ciake kĩmĩaka rĩ ena right ya kũmaruma na kũmagũthũkĩra na kũmahwip na kũmasummon na kũmagũthũkĩra yothe angĩhota gwĩka tondũ rĩu icio nĩ ta ihĩ ciake. Ng'ang'a is an elder ndrona ta amwe Ng'ang'a na akĩhika amwe na haha na matiakĩrĩa ciarĩ ndaiguire akiuga atĩ mamu wao angĩkatiĩrwo manyina mai mũndũ ici iraruma na gũkũ rĩ manyina magĩkatio rĩ Ng'ang'a already I think he was married na so mũndũ ta Ng'ang'a njũria atĩrĩrĩ as a public figure is that are those the correct words cia kũhũthĩra onokorwo no gũcorrect rĩ mũguo wa ũtukũ rĩ ũcokagĩrio harĩa wokĩra wanyita na njĩra mĩkorano atĩrĩrĩ there is no way ũngĩũka kamera-inĩ wĩhũrĩtwo nĩ ũhinga wĩ president wa bũrũri wĩrĩa aciari makanie ciana ciao batĩgie na mĩtugo na warĩkia kuga ũguo microphone ĩyo ũkahengera gĩtoi kĩngĩ hau gĩkaruma aciari hau atĩ sijui kuma zanani ĩyo no cio nĩ ngũriganĩrwo ũyũ microphone ĩyo ũrahũthĩra wĩ president rĩ gũthomera aciari matibundithĩtie ciana mĩtugo rĩ warĩkia gũthomera aciari rĩ ũkamĩnengera gĩtoi gĩkaruma aciari ciana itithomaga nĩ kwĩrwo ciana ithomaga nĩ kuona na kũigua na angĩkorwo athuri a mĩaka 60 ta kĩrimũ kĩu gĩgwĩtwo Faramarimu rĩ nĩ gĩkũruma aciari na gĩkaruma a Kenya ciugo ta icio ĩ ciana ũrenda ciagĩrie mĩtugo cirutĩte kũ ta rĩu ciana cia gĩtoi kĩu rĩ cingĩthũka cingĩakũrumana nĩkĩ twambia hau ciana cia gĩtoi kĩu cingĩakũrumana nĩkĩ angĩkorwo ithiareta no guo ciana nĩ cigwĩtana amenya nĩ tũkĩrorete igũrũ ona ta rĩu na mwana wa William Ruto ta rĩu ngari ciake iria ciana gũkũ cia taũni
icio raivunja mawatho ciĩtwo ona nĩ wega twĩre William Ruto tũtakũmwĩtigĩra mena mũndũ ũcio ũretwo Murkomen gũtirĩ hĩndĩ ciana cia Kenya cirĩgĩa na mĩtugo mĩega already inyuĩ mĩtugo yanyu ĩ mĩbuthu angĩkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria rĩ mĩtugo yanyu ĩranunga ta umbuthĩ rĩ mĩtugo yanyu ĩranunga ta kĩronda kĩa ndĩra rĩ ciugo iria mũratamũka iranunga ta mũgogo rĩ mũra expect ciana ciagerie mĩtugo irutĩte kũ angĩkorwo inyuĩ nĩ inyuĩ irona ma TV-inĩ o mũthenya mahingũra TikTok nĩ inyuĩ marona o mũthenya mũkĩrumana mũrenda ciana ciagerie mĩtugo cirutĩte kũ William Ruto tiga gũtinda ũkĩhũra maĩ na ndĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ciana ciaku iriageria mĩtugo angĩkorwo we ndũrĩ na mĩtugo mĩega William Ruto warega gũbuata watho wa bũrũri gũtongoria rĩ ona ihĩ ciaku citingĩbuata watho na nĩkĩo ũraigua ngari cia imwana ciaku iranyitwo nĩ hau rĩ ciana ciaku itingĩbuata watho angĩkorwo ithe ndarabuata watho and that is the law of nature angĩkorwo andũ arĩa akũrũ mabatiĩ gũshape community matirabuata mĩtugo rĩ ciana cigũbuata mĩtugo cirutĩte kũ niĩ ndĩ mũciari na ndaiga atĩrĩrĩ ta mwana psychologia mwana ndathomaga nĩ kwĩrwo mwana athomaga na akohĩga nĩ kũigua na kuona wanyita maũndũ marĩa arona na araigua rĩ nĩmo mwana erutaga namo na angĩkorwo mĩkora ĩno nĩyo ĩratongoria bũrũri rĩ na ĩraria ũguo rĩ mekwenda ciana ciagerie mĩtugo irutĩte kũ akorwo kwĩna andũ mabatiĩ kũhũrwo mboko marutĩtwo nguo makometio thĩ mahũrwo nyahunyo nĩ atongoria arĩa othe magĩte handabu mataraunĩra tũnua ithĩgĩ maranunga ta ironda cia ndĩra na tondũ kĩrĩa na tondũ mũtongoria wa IG na mũnene wa DCI maregete gũthiĩ kĩrĩa rĩ na nĩtũronire mwena wa Naikuru mũthenya wa ira Akenya rĩu matirenda kuona mũndũ ũkĩnyitwo mĩgwate in fact mona ngina Subaru icio na to Naikuru tondũ ngina na gũkũ ndika nĩ mwena wa Kirinyaga nike kũndũ ma DCI ona marahoneire gũcinĩrwo ngari rĩu Naikuru hena okĩora abduct gũira na maraka atĩ Akenya nĩ magĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo tondũ ni Akenya twambe tũmahũrĩre hĩ na tũmwĩre Akenya mwĩ bũrũri witũ wothe handũ warũma muona mũndũ ũranyitwo mĩgwate ũrĩa ũramũnyita mĩgwate hũrai na mahiga ngari ĩyo menayo cinai na betũrũ tondũ IG atũrie ti thigari DCI atũrie ti thigari koguo andũ arĩa maranyitana mĩgwate rĩ nĩ itoi koguo njĩra ya Kenya muona mũndũ wothe ũranyitana mĩgwate hũrai mahiga ngari ĩyo hũrai gĩbiriti ĩtanaĩ biũ na niĩ ndĩ ũmwe ndĩrokorwo handũ ndĩroreire mũndũ anyitana mĩgwate nĩ kũmobilize anake tũhũre ngari tũmĩcine na mũcio aranyitana mĩgwate tũmũre na mahiga gĩtũmi ĩtona mũkora nĩ mwizi ni mwizi na tunadia baadaye baraji nginya andũ Tanzania maroka kũnyitirwo mĩgwate nĩ akĩrĩ mwizi na DCI menda kũnjita majite mahoji majuria maũndũ maya wasiwanite mimi siogopangi jitai mũnjũria DCI kwa mũna thĩna nani mwaturia tinyu manyitana mĩgwate IG akiuga tu aranyitana mĩgwate na polisi yake nani anateka nyara watoto wetu then sinwezi aikoni mĩkora nĩ mũrato nĩ mũremetwo nĩ kũmanyita rĩ ithuĩ Akenya tũkĩrutĩra kawĩra kau tũtikũremwo taru wa Tanzania na twĩre andũ aya atĩrĩrĩ na no wega tũkiũranie ya watho ũrĩa Murkomen arahũthĩra kuga atĩ nĩ ekũnyita ciana iria iracora mabica rĩ ikarumana amanyite rĩ nĩ watho ũrĩkũ ũcio arahũthĩra wa kũnyita ciana iria irarumana watho ũcio tangĩnyita gĩtoi kĩu gĩgwĩtwo Faramari na Oscar Sudi na irimũ iria ingĩ ciothe irarumana podium-inĩ ikaruma ciari kaĩ watho ũcio karahũthĩka atĩa watho ũcio karĩ wa ciana no ndũranyita andũ arĩa mena nderu nĩ matige gũtũkua wana na Kenya by the way ona maũndũ ma taru tutaenda nalo gacira ka mũgũtuonia tũkũgera kau na Kenya ithuĩ ingĩ by the way no mũthamire bũrũri ũyũ tũngĩthiĩ na gacira kau aya atongoria mangĩũra mangai matũtige gũkũ tondũ ithuĩ ingĩ maiga tũgere gacira kau kairumi-rĩ na nĩ matũtongoria kairumi-rĩ tutaenda nalo hau nĩ matondu Akenya nĩ megũthomithio kũrumana na rĩu ona the experts you know we nĩ wonaga na in fact ndĩronire ona kaũndũ gaka gaithandũkũ taru Murkomen igaga atĩ maũndũ ga ithandũkũ atakĩrĩ ona ndaraira ndagĩka 10 akaikĩrĩtwo rĩna mathaa ona tiga rĩu ndagĩka 10 ningĩ ndĩraigua atĩ makiuga atĩ okorwo twĩ Uganda atĩ andũ mangĩonetio mwaki ona matinani na ndagĩka 15 tarĩu-rĩ ũrĩa Museveni araikio ithandũkũ tarĩu-rĩ angĩkorwo Murkomen nĩ mwana ume-rĩ nĩ anyite mwana ũmwe ũraposti mbica atĩ yake ithandũkũ athiĩ igoti-inĩ na approve atĩ we nĩwe wĩ ithandũkũ okorwo nĩ mwana ũmwe thirikari nĩ wakiri nĩ anyitio mwe atware na ahote gũ-prove in a court of law atĩ nĩwe mwenyewe Murkomen wĩ ithandũkũ rĩu atũ-prove-ĩre atwĩre mĩkora ĩno-rĩ mangĩoga video magĩka waganu-rĩ gatwarwo igoti-inĩ maigaga atĩa maigaga nĩ photoshop maigaga sio mimi huyo tiguo maigaga angĩkorwo nĩ makanaga makaiga tio-rĩ thaa icio ũrekĩrwo ithandũkũ ũrakiuga nĩwe nĩkĩ
ona hĩndĩ ya maandamano Urakiuga niwe niki Mundu muhanaine. urakiuga niwe niki so ako mukome ni mundu mekuna na etaga wakiri ni athi igoti aga prove no wari ithanduku-ini ha na tugithie tukirikagiriria no wega tukihutiririe maundu turakigua wanafunzi ni magicokire cukuru no gutire irathi na at the same time umuthi ndagikigua ati renovation ya wabici ya president na deputy president ikuthira 1.6 billion bururi wa Kenya tukiria tongu muno ni gutongorio ni data cia bururi koti data cia bururi iratutongoria ri gutire president ungihuthira mbeca ciothe kwaka ofisi rangi ofisi ici yaka rangi mweri kwina ciana irathomera miti-ini na njira atongoria shame on you some of the MPs you are so much stupid such that ndronire mwanake urarehe mbica Murang'a ECD ihana university agacoka agaturehera mbica o ingi ya kuria Rift Valley ya kirathi kia ECD kihana riri kihana kiganda kia Mbaki ona ndio kana ona ni kiganda kana no handu habaca kirathi kihana riri ona tungiuga ni takiriu jigana nita kirathi kihana rori ya takataka ndukana nyita atongoria very useless atongoria very corrupt atongoria very stupid atongoria mateginya na umundu na nikio matangekira ciana irathi igathomera miti-ini o mahuthire mbia guthira makari ma goro guthie mikao ya goro kwireha misara mingi na kwiheaga budget o mwaka ya guthondeka maofici mao iyo ni mikora reke tugukorwo tukirikiria hau na Jumamoto ni gukorwo gitambura andu aria othe magikoretwo magitwirorera na thingitha kumatambura othe tutagutambura amwe wao tugutambura maigana ona tutambure mundu ukene ta Jacqueline Nyaga Jerry Kirema ucio kwanja ndariaga gu comment kuma kuria Germany mundu ukene ta Joyce Anthony ucio kwa kuria Australia Mwasi wa Canada nake mundu ndagutire video tekaga tu ucio nginya ahuragira thimu David Kahura US Oklahoma ucio nake every video no nginya akwa kiaria na ni thengi muno tukenaga muno mundu ukene ta Gary Arab Chui na ni ajire ndimugeithie muno Gary Arab Chui ni twageithika muno ucio no akuria kari twakoga ni kega ni wakuria Kinangofu kuria Karangatha Kinangofu no ikara Boston kuria mwena wa USA mundu ukene ta Ngatia Kamondo ucio kwa UK Kihara wa Washington USA ona akio gutire video na mwata commentaga Jimmy Nyaga kuma London UK Waithira Mwangi kuma Portland Oregon Teresia Wanjiru kuma Jordan rataraginya mundu aturere Jordan kuria Jordan on ndameiguagira Bible-ini Jesu ahonanirie maitho ugo twetikirite nginya iguru nginya Jordan mundu kene ta Lydia Muriuki kuma USA Josephine Gaita kuma UK Bill Hakamau kuma South Africa tajira mundu akorwo nginya South Africa mundu kene ta Pat Macharia ucio ni akorwo kuria Charlotte North Carolina no ngiuta comment wetagwo Kathe Duschi rĩtwa rĩu rĩake rĩkorwo rĩthomekaga mũndũ ũkagĩra ta Lucy Mathenge ũcio nĩ Itarĩ ta njĩra Itarĩ na Itarĩ twamĩigua gĩthaka mũbira Daniel Wainaina ũcio Nyahururu ta njĩra mũndũ ũramwĩrorera ende gũkũ Kenya Nyahururu na ũngĩ itariganagĩrwo etagwo David something na comment ndĩrĩgĩte comment wa kũrĩa Marsabit mundu wakurore Marsabit na ucio ni arutaga wira wa thigari no ni itungati ici cikenagio ni wira tondu nyona thigari ni cirora nacio nicio na ona kona iratu muthigari Gen Z acite mbica ya Kasongo na umirite maandamano-ini bado irogamio wira na agicoka riu ni jeshi na thigari na ni makomenta nginya me kuu kambi-ini makaiga ni aruta wira mwega kidore makaira muhe continue injecting na ni muthukanagia muno kwanja nginya nyuĩ mutwĩroragĩra mũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya borithi acio othe borithi itungati taru nona nginya maciesi hena maciesi marenda kuingira mwena wa itungati andu ta Peter Munene Solomon Mwangi ucio gako Qatar mundu ukaine ta Agnes Muchoki ucio no wa London Jackson Nyaga Faith Kamau Queen ucio gako kuria Ciaro mundu ukaine ta Mobi wa Shira romya ndeciragia ni Mobi TV ni hari Mobi wa Shira na gutire video atakomentaga na andu angi aria tutanagweta ni ndena mundu wikaine ta rega ndambure mundu wikaine ta Susan Muigai aita Wanjiru Muigai 2123 ucio ekure mwena wa UK na Jakinati wa kure mwena wa Canada ucio ndĩronire ta cio ndari Canada ekundu igutagwo atia ma
kundu kungi kwina snow muno na riria gugathuka guku Kenya mugagĩtũkua mũgĩtũtware kũu Canada thaa ici nĩkuo Canada nĩkuo kwĩna snow na kũndũ kũrahĩte nĩkuo gũkoretwo na ũrugarĩ gũkũ Los Angeles nĩ ndĩrathiĩ ũguo ngona nginya no menya tũmaragia na ithuĩ nginya na rĩu niĩ ona thaa ici tũkĩaria ũguo rĩ tarũ ta Jerry Kĩrĩma anjaragĩria ngona niĩ ngauga Germany tamwe nake actually nginya sometimes nĩ ũgũbita rĩu kĩndũ kĩrahanĩkire rĩ nĩ ũkũigua you are a part of them na nĩ pole mũno emotionally nĩ ũraigua nawe somehow nĩ wahutio handũ tondũ andũ acio itũ no makĩaffectĩtwo in one way or the other ndauda na mĩario mĩingĩ mũno andũ marĩa social media makaiga estate ona nĩ itonga nĩ ama celeb no makariganĩrwo atĩrĩrĩ bũrũri nĩ wa athamaki itonga na njamba ona itonga cingĩona thĩna rĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩ arĩa matakĩrĩ itonga matigĩtuĩka affected tondũ tũkĩrĩaga itonga tũkĩrĩaga bũrũri-inĩ so no tũkũigua itonga nĩ cikagĩrĩrwo kuona ũru kweli nĩ ibatiĩ kuona ũru kweli kana atĩ estate rĩu hau irokanĩra hana mũtino andũ angĩ makaiga atĩrĩrĩ andũ acio hihi atĩ nĩ kũrĩ Ngai kana okay whatever the theory andũ marakiuga rĩ kana nĩ makaa nĩ maheni rĩ ona tũkiuga andũ acio matigĩtĩkĩtie Ngai rĩ ithuĩ twĩ ta andũ rĩ tũtingĩmendera ũru tondũ o ithuothe rĩ tũrĩ ehia na tũngiuga tũrĩ athingu rĩ tũratua Ngai mũhenania ĩtiguo koguo andũ acio ona kana nĩ mamũkire Ngai rĩ kana maugire matiũĩ Ngai rĩ mehia marĩa mothe mangĩkorwo mekĩte rĩ ithuĩ twĩ ta andũ tũbatiĩ kũmatuĩra cira tũbatiĩ o kĩmahoera Ngai amateithie na makũranĩre kũmenya na tũtingĩenda maũndũ ta macio magĩke atĩa tondũ ona ithuĩ nĩguo tũmenya nĩ kũrĩ Ngai rĩ tũkiuga ithuĩ tũrega kũmakirai atĩ tondũ nĩtũĩ Ngai na nĩtũmũhete gĩtĩo ona ithuĩ nĩguo tũmenya nĩ kũrĩ Ngai rĩ tũtiambire gũcinĩrwo tũtiambire kũragĩrwo ciana tũtiambire gũthĩnio no Ngai watũiguĩrĩire tha agĩtwĩguũrĩria na nĩkĩo mũthĩ tũtarũaga nake na gũtirĩ atĩ mekĩte mehia manene gũkĩra marĩa andũ mekaga gũkũ gũtirĩ mehia manene na manini na kwĩrwo na we wĩona wĩ mũthingu kũngĩtua gwĩkĩka rĩngĩ mũtino tuge nĩ ta itũra rĩu rĩothe mũtino nĩ ũgũkorwo gũkuo na gũkuanĩria na andũ arĩa matarĩ wega biũ nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩa bata gwĩka nĩ tũhoere bũrũri ũcio na tũkĩhope maũndũ nĩ magũkĩagĩra na tũmere rĩngĩ na andũ ndaigua makiuga angĩkorwo nĩ Kenya tũngĩthirĩte ithuĩ angĩkorwo kũu nĩ mabũrũri matarĩ nginya nĩ andũ mena kĩrĩa rĩ nĩ ona mwaki ũrahũrwo nginya na ndege ithuĩ waga marigiti nĩ ũtũrema ndauga niĩ kono ingĩenda gũthiĩ mwena rũraya ingĩenda gũthiĩ kũu Los Angeles cokerie Ngai ngatho wĩ haha nĩ kũndũ rĩtwa tu na nĩ ndĩkũigua nĩ kũndũ gũthaka rĩu ndaiguire ũrĩa mũthuri akiuga ũtonga wake wa mĩaka 40 indo ambirie gũcokanĩrĩria mwanake nĩ ciathira na riũa rĩmwe no kĩu nĩ gĩkoragwo kĩrĩ o kĩgeranio Ngai nĩ agũcoka marĩhe kĩndũ na kĩngĩ na nĩ njũĩ ona thirikari ya kũu ona matirabatara angĩkorwo nĩ mokaga gũtũteithia gũkũ Kenya acio mangĩkorwo nĩ mokaga gũtũteithia gũkũ Kenya nĩ makũhota kũmeka atĩ ithuĩ no tũmaheire mahoya iyo angĩkorwo rĩu nĩ January na ndĩkinyĩte January nuthu na nĩguo tũmire iromo nĩguo tũhũtire gũkũ Ndambũre Jenga nĩ atũroragĩra kũrĩa US Ndambũre Joyce Mwangi arĩ hakorwo na Joyce Anthony rĩu na Joyce Mwangi nĩ harĩ Aunt Jane nĩ harĩ Aunt Jane actually mũndũ ũkoretwo so much concern na maũndũ ma affairs ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no agagũkĩmũtambũra na tũkĩtambũre mweshimwa by the way atĩrĩrĩ show mwe tũkĩmũinjecta akĩarie mweshimiwa wĩtagwo Comfort Mwangi Comfort Mwangi kũrĩa US nĩ aranjĩrĩte mũthenya ũmwe no tũmũinject thĩinĩ wa show at least nake akĩaria maũndũ matatũ nĩ arũgamĩte gĩtĩ gĩa seneta kũrĩa Mũrang'a koguo no mũndũ ũgĩkoretwo na concern na maũndũ ma community na maũndũ ma bũrũri witũ wa Kenya na njĩra nene mũno na nĩkĩo actually atũbuataga mũno gũtirĩ kaũndũ ona kamwe gaitũ kamũhĩtũkaga so I think tũkĩmũgeithie mũno kũrĩa na tũmwĩre nĩ tũkĩmwendete na nĩ tũmwĩre nĩ tũgũbanga show ĩmwe actually nĩ tũgũbanga show ĩmwe to nginya na ithuĩ tũkamwĩraga no tũbange show ĩmwe na inyuĩ tũmũhe raini tũmũhe raini mũhũre actually na inyuĩ show ya baratha tũkĩmũthikĩrĩrie mũgĩtũhe maũndũ manyu tũkiugaga show ĩno nĩ itũ na inyuĩ show ĩno nĩ in fact show ĩno nĩ yanyu na hena mũtumia ũngĩ ngũriganĩirwo mũtumia ũcio ahũrĩire na njĩra athiĩte gũthondekwo kũrĩa London gwa ciana ciake rĩtwa rĩake rĩretagwo atĩa tondũ
nĩ kũhũrĩra arahũrĩire ti kũnandĩkĩra nyandĩkĩire message na rĩu kũhũra wanjĩra rĩtwa rĩmwe nĩ ngũthiĩ ndiganĩrwo ona in fact ona kaira token tũkona marĩtwa maingĩ mũno na njĩra tũmwendithĩrie kũhona kwa naihenya na nĩ tũĩ nĩ ũkũhona maitũ na ũthiĩ na mbere ta njĩra mũndũ athiĩte kũrigitwo na no mũrwaru na no aramwĩrorera ahũrĩire actually ũtukũ mũno gĩcoka kũhũrĩra kĩroko kũnjĩra nĩ pole nĩ gũhũra ũtukũ kamenya rĩmwe ta rĩu nĩ mariganagĩrwo ta rĩu thaa ici gũkũ mũthenya ndũngĩmenya kũu nĩ ũtukũ na noguo kũhũra na niĩ ona mwahũra ũtukũ nĩ mũtũkenagia no niĩ nĩkĩwona ona wahũra ũtukũ no ndĩrĩoya tondũ nĩ nyendaga mũno gũthikĩrĩria nĩ atĩa mũrauga na hena mũthuri wahũragĩra mũno na ndaiguĩte nĩ ngũmũnengere namba yaku na hĩndĩ ahũrire I think twarĩ haha show-inĩ akĩhũra maita maigana ona ngwĩciria akĩona ngarĩ nĩ ta ndaga kũmwĩra thimũ tondũ ndamwĩrĩte aha ithaa rĩmwe we angĩkorwo nĩwe wahũraga tondũ ndiraririkana ona noiguo kũhũra mũndũ ndanyitaga rĩtwa no akorwo kũrĩa Colorado no nĩ ũkũheana namba yaku tondũ ndeto iria heaga nĩwe akorwo akĩenda kũhe nĩgetha ũgoka hau gaciarĩrĩria andũ aingĩ matũheaga ndeto cia mheshimiwa na ndĩkĩo tũigire mheshimiwa nake nĩ gũcoka kũheana namba yake na tũgũcoka kũmĩandĩka haha tondũ tũtikĩrĩ ũndũ tũgĩkorwo tũgĩka mũru atĩ gũtirĩ tũrahitha gũtirĩ gũkĩhĩthia tũkorwo tũgĩkĩhĩtia gũkĩaria na maũndũ marĩa twaragia rĩ twaragia haha ũguo ũtarĩ on public domain tũngĩtwo mbere ya watho either nĩ DC kana IG tũremwo nĩ gũtarĩria gũtirĩ kaũndũ na kamwe tũngĩtwo mbere ya watho tũremwo nĩ gũtarĩria ĩni mbere nĩ twetigagĩra gũkorwo kũheana namba tondũ nĩ wamenya rĩngĩ gũtũmĩrwo matisho no rĩu onake rĩu nĩ amenyerete ona matisho macio rĩu tũtirametigĩra rĩu koguo mheshimiwa na rĩu tũkwenda ũkĩhinge ũkiuge ũhoro no heane namba yaku na namba ya mheshimiwa nĩ tũrĩmĩandĩka rĩu ha video yes na nĩ tugaga ningĩ ona angĩkorwo wĩna kanyamũ gaku ũngĩenda gũtũikĩria by the way nĩ tũrĩhaga venue na nĩ January kũmĩte nĩ January by the way nĩ kũmĩte mũno koguo na tũmĩte iromo January gũtuĩkaga nĩ thikũ nyingĩ kuma rĩa twarũgire mwaka kuma rĩa mwarĩ gĩcagi kũrĩa nyama ĩ njikarĩte mĩeri ĩtandatũ maithirũ yathira na nĩguo maimire kũrĩa nyama tene ona nĩ nginyu nuthu kweli nĩ ndĩ tũrakinya nuthu nginya ti nginyu wega ti nginyu nuthu na mũndũ ona taikarĩte mĩaka kuma rĩa Christmas yathirire nĩma nĩ raiya koguo mũndũ wĩna kanyamũ mbairĩ mwega gũtũnyitagĩrĩra na njĩra o yothe mahoya ta rĩu hena andũ matũhoyagĩra mũno kwanja andũ ciaro nĩ ahoi nĩ matũhoyagĩra mũno by the way na mahoya niĩ ndĩrakwa niĩ hĩndĩ ndetĩkire mahoya nĩ marutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa tũiyĩtwo kamera hĩrĩ mũhe tũtiambĩtie gũkũ host ndĩrakwa andũ matũhoeire na no nya kamera icio no nya harĩa uga no gũtũgũga tũgũgire agĩcicokia kamera cia ici kamera niĩ no nya taru wĩ station cio nginya ndũngĩhota kwĩhoya niĩ ndiarĩ na hope niĩ ndiarĩ na hope ndaiganĩrĩte na ngaiga icio nĩ ndamenyaga rĩu gũtinamenya mũici no gũtinamenya na ndĩrakwa mahoya twahũrĩirwo thimũ kuga kamera cianyu nĩ cionekana cikenengerano ndahũrĩra matiĩtĩkagia manjĩragia atĩa ici nĩ indo ndathime tondũ na nyuĩ mũrutaga wĩra mwega wĩra wa gũtirĩra bũrũri tondũ mũkĩratirĩrĩ bũrũri rĩ ngwĩciria nake Ngai indo cianyu agaciamũra na kĩndũ kĩamũre kĩu ũngĩoya nĩ ũkũrĩa thĩna nĩ ũkũrĩa thĩna so I think that was a confirmation atĩ wĩra mũrutaga nĩ wĩra ona Ngai mwenyewe amũrĩte na akaũrathimĩte na mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ ona cio nĩ tũrĩmĩtwara maju reke ngwĩre no twĩte okorwo nĩ ta kũu UK tũgeta itungati iria ciothe ciĩ cio ĩno tũkamĩhost meharĩa ũguo makĩrorera that is our dream from Seattle mũkoraga ciũria cio makoragia ciũria meharĩa ciũria live na ndio kĩoneki twĩna kĩo by the way ini tũgathiĩ andũ makoria mheshimiwa agacokia ingĩigua ndĩ mũkenu mũno mheshimiwa uga ũhoro no yane namba yaku ya ũhoro na ndĩgĩcokeria andũ aitũ ngatho na arĩa mekĩrwo bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩa thĩinĩ wa TikTok na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook nĩ tũrona no mũrathiĩ na mbere na inyuĩ gũ-comment mũno na ithuĩ Ngai nĩ atũhete ngoro njarie ũguo andũ arĩa mara-comment kũrĩa Facebook na TikTok either comment positive kana comment negative Ngai akũrathime tũtikoragwo na ũndũ nawe waigua nĩ ũgũtũruma we waigua ũgũtũruma nĩguo wega Ngai akũrathime we waigua nĩ ũgũ-comment wega ũtwĩkĩre hinya Ngai akũrathime tũtikoragwo na mbara na mũndũ o wothe tondũ ithuĩ tũtemaga na tina rũhiũ tũtemaga na kiugo na tondũ ithuĩ twaragia marĩ tũtikoragwo tũrongoreirie maũndũ maitũ harĩ mũndũ na tũtikoragwo twĩna personalities na mũndũ o wothe ithuĩ twaragia maũndũ marĩa megiĩ society megiĩ community ũguo we watemwo waigua nĩ ũgũtũruma ithuĩ tũtikona thĩna tũkorwo tũiganĩire Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũ-comment ona mwa-comment no mwĩkaga we no mwĩkaga wega so Facebook na TikTok ndamũcokeria ngatho particularly niĩ Isaac Mũngai kijana msafi chairman wa New Gema Young Leaders Movement na namba yakwa nĩ 0706 227
959 ndimicokera ringi no chuma nä igana mekumiandika 0706 227 959 iyo niyo namba yakwa ona ngihura thaa cigana ungeni text WhatsApp no nguona niyo official contact huthagira maundu-ini mothe tondu nie ndirutaga wira wa Google hatire kindu hithaga na niyo nginya ungituma kindu irutaga ritwa Isaac Ndongo Mungai. So na YouTube lekere YouTube jitagwo Honorable Isaac Mungai kijana msafi, TikTok geto Honorable Isaac Mungai kijana msafi, Facebook geto Honorable Isaac Mungai kijana msafi. Gwothe ni gukorwo kuhanaine na tuguthii na mbere na kwaria ma na gutire hindi tuguthii uguo tutiga kwaria ma tuguthii na mbere guthomithia muingi haria na angikorwo wina kiuria giaku ta riu andu ayu ni ndakorwo kuhena andu nyendete na YouTube andu a YouTube ni andu wega riu haha ndiraria ri andu mundu wi YouTube no we ukuona ni mahiga gudurire ni mongeragia ta riu ngira comments cia YouTube hatikona imwe negative no ingira haria TikTok andu a TikTok gwiciria riri nio matuheaga moyo na andu tiga ti andu a YouTube no turi andu na makathungia kuire ngoro tene tiga andu a YouTube magiriria tiriri kaitu kana ni ithu turite njira by the way kana Kenya he uria marenda ithu tutaramenya no turi andu ni tungikuite kwatha ndaririkana muti wi matunda ndwaga guikerio mahi itakire ndona mundu wa YouTube akiuga atiri kuri ho tukorwo turi hindu atiri gatuka twaria no gwiciria ni riri audience ya YouTube na audience ya Facebook na TikTok they are very very different audience no na mĩaru na ku TikTok ringi mundu akiona kapatio kanini na ha YouTube ona no wega mundu ukinyete na mundu wa TikTok onake ona kapati kaure ni tukorwo tumu directete kuria komiona koguo ndugakorwo na ribu athia njera mundu ucio augire uguo niki koguo ri thank you very much na nie nguga ithu tutikoragwo na oru kana show ino ndikona oru na mundu o kana o ona waigo tukiingira mundu fulani tie as a personal level nigitikirie nakio na nikio tukaha tukagikosoa tugakiaria aria magikaga tugagikorwo tukikama congratulate aria magika urure tukakimera uria tukimeraga na nie ndikwaria muno tondu namo mathane magithire na njugaga show ino ona tungeria miaka 15 tutingirikia na show ino tugite haha uguo guikara ngina riria thi gakunjwo kuma kwa Kiku Star TV nigetwo DPP ngina kaida kagire reke tuonane. Yes, na nigetwo Karanja wa Gatua ni kuma gwa Chuma Moto TV twaranirie na mugitoikiria kindu na batikire eno na angiko werorera nginya hana nduru ra subscribe ri do subscribe we maito angiko ndurahota gu subscribe uria mundu gu subscribe gwatia ni kuhinya kanya mukauto ruka gutire hagio gutire kindu gwikagwo ati hau no ga gukumenyithagia ni twekira video njeru nigetha twekira gwakoyo wa mbere kumionera nigetha ugatiga kuona wi mucerere na ni tukenaga muno niwe wothe twiroragera Ngai akurathime akoramiria mihaka wira uria urutaga ndukanage kindu na Ngai akwambararia maundu-ini maku mothe Ngai amurathime muno nginya hindi iyo ingi. Yes, na happy new year and prosperous 2025. Turaigire agikuyu tukuga happy new year nginya December. Tugeterere wengi. Tuonaneni. Thank you muno.